Ndakogeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya muthi ndina mweko na kirigiro ati nutindite thayo na kundu kuria guothe watinda maundu maku mothe ni matuikite makugacira turie mwathani ngigatuhe rutha tukihani tukamucokeria ngatho ni twega kumucokeria ngatho ntondu na tugomithania ro ringi muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya kwibanga ni ndakugeithia wi mwega watinda atia wiki yaku ikoretwo ihana atia kuria guothe ukoretwo kigera no wonete wihokeku wa Ngai ni njui waiga niguo ndatamburukie moko makwa meri nigetha ngwamukire hwaini thiini wa tabarira ya kwibanga na ngwiraga tabarira ya kwibanga ni tabarira iria tu ikuheaga mweke wa kwiiturura kwaria na kuthinambe na kuhingukanira na ngoro nigetha ngoro cia andu ingi muno cithinambe ukorwo cikihona na tukwiraga atiriri twambirie tabarira ya kwibanga o tore moyo mutugo witu twambirie tabarira ya kwibanga hurira andu eri kana tatu thimu mene twambirie tabarira ya kwibanga ndirathire na kundu andu maranjira ni tuhoranagira thimu mahorere thimu mene twambirie tabarira ya kwibanga nigetha menyitanire hamwe na ithuĩ undu ucio ungi wakire tukwiraga atiriri angikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana agakurathima na mutumia kana agakurathima na mundu marabanga gwika uhiki nake ni wega mwirore tabarira ya kwibanga mwi nake niki nigetha maundu maria tukwariria ri tukahota kwariria tukahota gukorwo tugiteithania mundu na uria ungi cuma enoraga iria ingi na wandu manoraga andu aria angi ucio ni undu wa bata muno wa goro ninge tugaga atiriri tabarira ya kwibanga noyo tu tabarira thiini wa bururi witu wa Kenya eheaga andu agima mweke wa kwiiturura matekumaka ki kana ki njira imwe ya konia ironda nyingi muno cia kihiko cia miturire na ironda nyingi muno iria cikoragwo cikiriho ni andu gukorwo magiikarania nakio twambirie tabarira tugaga atiriri agikorwo kwina mwana urerera tabarira ino ni tabarira ithondekeirwo andu agima o ringi ino ni tabarira ithondekeirwo andu agima koguo ikorwo hena mwana ciana ni iheo rutha cithie cigakome tondu maundu maria tukwariri tukwenda kwiitura na njira njega nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo magikinyanira undu ucio ungi wa kana tugaga atiriri kwaraniria ni kwenda na tugutua cira nikio tukwehaga mweke wa guthi na mbere ukorwo gitwaririe kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Kameme TV Kenya ya Facebook ungithie thiini wa fan page yetagwo Ngugi Karanja MC kou ni ugutukora na ni ukorwo kiraniria hamwe na ithuĩ ungithie wa fan page ingi kana YouTube Kameme TV Kenya Twitter Instagram na kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya aikona twambukira live share the video nigetha tukorwo twikinyira andu ingi muno toria kungiothe kana tukorwo tugicokia ngatho wa muico na tugu wa muthia biũ nie ndihetwo rutha guikarira giti giki nigetha ngutare kwina atarani aria riu muthu twina Mankush na Aris na meguku acio niyo megugutara no ni nigukaha nigetha ndigire ati kwina mundu raturira ndamuikia kindu na njira uko tukimuikia mbere na kumuhe mbeca no korwo wi umwe wa andu maraturira hwaino mothe na no wende gukorwo kigira thiini wa kihitahitano na njuga kihitahitano giki ti kia andu othe if you do not believe in it tia kuingira aiko ndwitikitie nigetha ndukanigia ati no wahenirio giki ni kia mundu urenda gukorwo akihuthira mutarata na gwetha mbeca na wina witikio mundu gwitikira kuya thimu yake oya thimu yake athikwe mpesa athigwa paybill andike 5703131 account rimwe andikire jaza arikie kira jaza kira ciringi 99 arikie kira ciringi 99 ekire okay umothe ni guhena ciringi 300 maita meri na ndina ciringi 500 na mundu agukorwo nginegera mbeca icio ri mundu ratwirorera we hau na we na thina no wende kwikinya ria witikio woe thimu yaku athikwe mpesa wathikwe mpesa athigwa paybill andike 5703131 account rimwe kire jaza wekira ciringi 99 warikia wekira ciringi 99 weterere ikaro kigeragia tondu thwa kaida gatare kunene kwina mundu gwe ciringi 100 na kwina mundu gwe ciringi 300 na ndaiga kihitahitano gikitikia mundu ro wothe ni mundu wina thina mundu enda kwambiriria kaundu mundu kwambiriria biashara nigetha maica make matuike makorwo magicenjia o ringi we hau huthira mutatara ucio nigetha wikaro kingira thiini wa kihitahitano kiu na ni njoe thutha wa kaida gatare kunene tanathie muno ni tukunengera andu ingi muno matira makithiri ya kuria mbeca nikini guikaro kigeragia utegukua ngoro wina witikio maundu mothe matuike magukora magikinyanira ageni akore marikite kuingira thiini wa studio citu cia Kameme TV na nitukenaga muno ingo ciothe ni tondu wa guka karibuni sana Asante. akina Mankush umuthe ona akeneiga oke na sute By the way, he is very smart. umuthe ri man in blue gotuka man in black ni man in blue Why? Omunde ngwecia nini nkuga I love him. Berato bora gira tige kigo ndo abio tugeithire tonde ukahara bururubo Thank you so much. Muthikiriria wetu na mwiroreri wa Kameme TV ni turacokia ngatho ni undu wa gukorwo muthe twikuo na tugacokia ngatho nundu wa thingu wa mwathani na wivokeku wake tukamwivokera nundu wa mavinda maria twigite kumaria twacemanirie tani kavinda karana iguku mwiso ngacokia ngatho twaiwa na wa Mankush no no twacokereria ringi no umuthi
He is very smart by the way. Let Kenyans know today Mankush is very smart. Na ti uguo muramuona ukimuona akiwa karibu ako tu sawa. So ni tucoketie ngatho kuri Embu uretere ngedi cia ACK Trinity kia Njokoma ni kuni atindire goro with women na mambira na gukungukethie ndageithika umuthi ni twatinda kundu gwitagwo na kuria mutitu Mount Kenya kwina mwiri uthiritie 1.5 months utai muthike so twatinda fundraising no kai ni twendaga ngiri magana na twaongania ngiri 68 only riu no aturauria andu a wendi mwega they continue supporting us nigetha mwiri ucio ugume thibitari we in a private hospital koguo tutingevota kuthii gwitia waiver now we must give money nwanya turute mbeca otherwise ni mbita kwanja wana mukana Pastor Alice na nao kani mwega ni na thai wa mwathani Embu ni kuzuri Embu ni kukwe na mbere na maundu mothe ni magirite kwanza mbembe kinyete vau we are happy okay ai we are happy karibu sana asante sana social media ni andu magwitaga atia social media andu mambitaga Alice Njiro kuria Facebook wacoka wathie YouTube no ukora Alice Wanja Namu uonge kinya kuo subscribe no soke ororie keri tugakoga ikie mbere that would be great. Thank you, karibu sana. Oh yes. Mankush hale na thimu yake. Hi Mankush. Aguna ngori. Andu kangwethie. Takagi unyonye. Ninja moa nguvu. Sona. Nakarani ya pesa. Tugeithie. Rewe. Brother. Wa mbere ona itana geithia thikiriria. Ndina ngeithi ciaku maita maya. Mary. Ira ndiratindire no wahituka haria Teachers College. Kaule Kagumo. Kagumo. No. Keno haria mbere Makuyu. Itago Makuyu ndiratonya na hau thiini. Ndari ruracio turari kugurira mwanaka wa kanitha gwakwa witagwo Kajimi mutumia na marakigurana ni arenda irio kiria muthuri ucio ni mukeni mwene mwana indo inagoro na muthuri ucio wako indo iriko betigana nani ni nda atiriri kugi protect me kiarie muthuri ucio aranjirire atiriri ni Mankush ni ngwendete na ndirengaga mwaki watugara andu eri batahoragia mwaki muthuri mukuru ndamwendire muno na andu acio othe akuu toni ndirahunjagia ri maranjira ngurehere ngeithi ni twaciamukira umuthi ndoima kanitha kuria Bruce Spring ri ndaikuruka nginya Kinungi wa Kabono na kwira kora njetereirwo muno na yo yuma Harambe mamu wao ni akoretwo agithie na murimo na ndaruta mbia na ndongererwo mbeca nyingi muno ta brother ya Kabono anyongerera ngiri icio thano riu akurehe ngiri tondu riu mbeca ici ithe ni na maguni kuoya ri ni omoi maingi na andu acio Kinungi ni andu avata ngeithi icio no aciamukira twaciamukira kanitha-ini ni ngugite ndiroka koguo the me mitambo-ini na umanjira ndoka ngugeithi ni twaciamukira ngeithi kwanja he mutumia ugire atiriri ugeithie mama wa murio ni namenya niguo witaga kana orogithi Facebook wakaranja mama wa murio ndiri mama wa murio tagiwa tondu tuoka kwariria cia murio ndutigiokendia mundu wa murio atiriri niwe ngurani ya murio na cama ni njui okay riu mama wa no ni tondu for the sake andu maratwirorera ri ngurani ririku murio tonyaga hakiri cama uka rurimi-ini koguo kimurio ni ki feeling kimurio ni kiundu kihuthu ndungihota gugicora ndungihota gugitariria no ni kiundu kiho giukaga ugacoka ugakoma ni crowd 9
no ũngĩgakorwo na mũtumia waku ehe urute wĩra ũcio wa mũrĩo tondũ nĩ tũkĩrutaga arege gũkoma ndũrĩ ũndũ weka nĩgũte bure kabisa kondira hinya ũcio ndũgĩtie hinya rĩrĩa Jesũ agire hinya augire baba eheria gĩkombe gĩkĩ Ngai agĩbandikweria agĩtũmĩrwo mũraika akĩmuongerera hinya mũraika ũcio ũrĩigua mathiko make aca eho no anyongerere hinya kuongerere hinya nĩ meibuti kagũrũkĩra hau mũgũrũkĩre ũngĩ nginya mũtumia waku ũkaigua agĩkũria atĩrĩrĩ no ngũrokia mathare wikindurire rangi tiguo gya kuthungira niki kari kiniki kako konyuire ki hinya wa matuindi kwaja wagirwo nĩ kũria atĩrĩrĩ konyuire ki kari kiukurite ndũgacoke kũnyua indo icio tarĩu niĩ tondũ ndĩ mũthondeki wa majuice mũno gwakwa rĩ ngũciona fridge-inĩ sorry ndikwĩrĩte roreri nĩ ndĩ fridge ndingĩaga njagi ta inya ina majuice different na he imwe njĩkagĩra ũkaigua nyina aroiga atĩ rĩu ningĩ nĩ wanyua manyama mau rĩu ũngĩigua ũguo nĩmenyaga wĩkũhĩnda mau nĩtũkwĩra nawe thutha wa hema ndwageithia na matwĩrorera twambĩrĩrie nĩ wega thank you karibu sana nĩtũkenaga mũno hingo ciothe hĩndĩ ĩyo gwĩtĩkĩra gũka haha na ngoro citũ nĩ ikenaga karibu sana na weratwĩrorera nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga twĩna Mankush Bishop Mankush mothe nĩ makena nĩ mũrata witũ mũno nĩ atwara gĩtu gake na Aris Namu meha nĩgetha makorwo magĩtũtara no tũgĩthiĩ na break nĩtũkwenda gũkũhe mweke moka nĩgetha tũmorie ciũria tũmorie ciũria na matũcokirie tondũ nĩo twĩna mũthenya ũmũthĩ angĩkorwo wewe wĩna kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria ũgũthĩinĩ wa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ fan page ya Kameme TV Kenya ũngĩthiĩ Facebook ũkora Goa Karanja MC mama wa mũrĩo ũguo ũraigua ngĩtwo nĩ Mankush mama wa mũrĩo kũu nĩ ũgũkorwo ũgĩtũkora na no tũhũre thimũ nĩ tũkũhe chance nĩ cha mũno nĩgetha tũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ no mbere anyitĩte ageni itũge nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ wega ngũrikane atĩ ndĩna mbeca nengeretwo haha nĩgetha ngũnengererie nengeretwo ciringi 500 nengeretwo ciringi 300 na ndingine Mankush na ndingine Aris Namu we ũratwĩrorera tu no we wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩrorera mbeca ici nĩgetha ngorwo ngĩmenya atĩ nĩũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 ukorwo ugieterera o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 5703131 account mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 weterere ngũnengere ciringi 300 na 200 matano thutha wa kahinda gatarĩ kanene karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ no ngwenda kũrehe ngeithi cia Mankush ũmũthĩ Ngai nĩarandirikanire weekend yothe ngoretwo kũndũ gwĩtagwo Masai Mara ndĩrarĩ gũthiĩ kũ-enjoy nĩ hĩndĩ ndakinya oro rĩu that's very good so ndĩ mũndũ mũkeni mũno nĩkuo tũthiaga weekend we nĩkuo tũraga rĩu gũkũ nĩkĩ tũrona rĩu twathi na nyina yarũ kũu rĩ ona mũrũthi ũkĩrĩa hitire ona hitie gĩteng'eria thwariga rĩ mĩrũthi ĩkĩnyita mbogo rĩ akĩiguaga akaja hello ukamenya kuna maneno kwaja ndũĩ he kaũndũ ũtarĩ wamenya ũgĩkanyita mũtumia waku ũguo ũmũkamate ũguo ũguo akwĩrĩte tarora mũrango nĩ mũhinge nĩkĩiga gĩtama nĩkĩiga wĩharĩrie na andũ matige ngũmano ya wĩra ũcio witũ ũrĩa tũrutaga you know what is sex sex is a celebration after an achievement yeah tiga gũteng'era ũguo sex-inĩ if you have achieved nothing yeah na Aris nĩ ekũnyita ũhoro ũcio mũguoko atĩ when you have achieved something as a man and a woman muone he ũndũ mwa-achieve then that's the end of the whole thing climax that's the climax climax nĩ letter C thĩinĩ wa alphabet tikanona no andũ aitũ rĩ maramĩtua violence this should be nothing violence ajira ndekwenda mundu ucio ngomete nake 40 years wakwa 40 years brother
ndina ke miaka mingi gukira nyina na ithe handu hau nona gatukunya gagarura ta mutura wa ihe nurona mutura wa ihe ugarura guo utiriga style atoi na ndangĩnjũria ndamugarũra no akuonirie tondu cio no wana nĩ tũtwarĩte mutumia mũkawa mwĩ wamenyire gũkũ atĩa mwarĩ nao maũndũ macio makorwo me morimũ nona as you grow you mature na nĩkĩo tũrageria gũka haha twĩna kairĩtu gaka kwa Alice we make people mature na andũ mature-rĩ ciũria imwe tũragio haha nĩ igũthira ciũria imwe-rĩ is lack of maturity nona what is love? It's exchange of feeling love ti kũhutahutia mũndũ ũguo nĩ ahutahutĩtio nĩ nyina akeohwo diaper na navi na kĩ thithia nyina ayo ti gũtinda akĩhutia atĩ kanyamũ gakwo ũguo kagũthirwo nĩ mami na kara tene akiona nĩ kararũgama akĩmenya nĩ ngamũrĩhĩria koguo tũgĩthiĩ harĩa-rĩ we are celebrating an achievement. If you have achieved nothing the whole day, don't go there. Utaboa mtu. Kuna mtu ataboeka. But if you have achieved something, unoguka na hurubaru muciĩ. Hurubaru ika. No mũrĩ nake oi. Hurubaru nĩ itu. Ndũgũcoka kwa hurubaru kũngĩ. That night there is a celebration ya hurubaru. Nake Ngai to nĩ mwega-rĩ nĩ arehagĩra twana o kũu celebration-inĩ Mankusha ndakuga nĩ atĩ gĩko gĩkĩ gĩtibatiĩ gwĩkwo hingo ciothe no nĩkĩo njĩraga andũ watuona na Alice-rĩ tiga gwĩciria kabisa tũtirĩ ũndũ twachievĩte kabisa tũrathiĩ gũ celebrate na niĩ na kairĩtu gaka kana mũrĩ we are not pick and pay sure we are not pick and pay. No. We got to that scenario when we want to celebrate an achievement. Ona kuinuka na mugate na kuinuka na mutu na nyama. Kabisa. Yeah? That thing only is an achievement in the family. You can celebrate. But celebrating without any achievement, it's like raping. Kweringa kithuri ukauga niwe mwene muciĩ ya ndora maigaga ati Mankusha to no wega ni wahingura debate iyo ri ati ni mubati gukorwo na mukiona na mutumia waku either murakaranĩtie kana mutarakaranitie no it does not work like that it does not work like that ni na mutumia wako no ndimwikire bebe-inĩ celebrating an achievement ya bebe citu gukorwo inene twakoma nĩ igũtũhitha tondu hatire handu heritwo wikire uriri tau ni ndi mutitu ku miti-inĩ ndamutwara ngamwĩra no ona riu guku riu twaritaya na nĩ ũritũ twaririe rĩrĩ tondu andũ a thirikari nĩ maritayaga-rĩ andũ arĩa matarĩ andĩke-rĩ makinyia mĩaka ĩyo o nĩ atĩa mekaga nigetha no tumathomithie uria magirwo ni gukorwo magika tondu matira expect any retirement atumia na athuri na nĩ tũroka kwarĩrĩria no waiga nĩ mũthiaga mĩtĩ-inĩ nĩ mĩtĩ-inĩ na akanyita mũtĩ nigetha kĩ nani ngugi mwathani agocwo nĩ ndigwo ndĩiga atĩrĩrĩ nĩ gũkwĩraga atĩrĩrĩ rĩu enyitirĩra mũtĩ kamwe rĩu nona ũrĩa mĩtĩ nĩ tunguhire nĩ nenehire ĩno nĩyo tũgotaga twakũra Nairobi twathiĩte gũcaria indo iria ciothe twĩnacio Nairobi twathiĩte gũcaria no nĩ tũrĩ kagũnda handũ tũgathiĩ kũu tũgakena ũgakena ti ũguo mugaga niĩ gakwa kehaga magumu mwenda andũ harethi ti ũguo gakwĩ heho kĩngĩkũmũrĩka ũguo ndũiguaga heho thank you that's wonderful nĩ tũrutaga rĩmwe kwambia gwĩciria gwĩciria gĩkũmũrĩkĩte ũguo igue heho kũu tũkũrirwo wĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa psychiatrist ũkarorwo mũtwe
nĩ ta mũtumia akĩhaka maguta rũcinĩ wĩ toro tena nĩ wĩhumbĩrĩte ndũrĩ hakiri ũbatiĩ gwĩka atĩa kũiga mũrengeti ũguo akĩhaka maguta ũkarora ũkona wega na ngwĩre kaũndũ kangĩ nĩ mehia mũtumia waku kuma nyũmba utamenyete ekĩrĩte thuruarĩ ya karerĩkũ na bra nĩ batiĩ kũmenya nĩ ũbatiĩ gũcimenya in anything in any case angĩtwarwo mocarĩ nguo icio nĩ irutagwo cia igũrũ agatigwo na cia thĩiniĩ na rĩngĩ nĩ mũthũku ũkamwa identify atĩa rĩu koguo niĩ nyina waĩrwo wakwa ngarora ũguo ngona ya black na bra ya black ngehumbĩra tondũ we nĩ aramenya niĩ weekdays iria itarathiĩ wĩra ngoragwo ndĩ biri-inĩ nĩ turaki haya karibu sana do you agree with ũrĩa Marikushi araiga Alice nĩũratĩkanĩria Marikushi by the way gĩko gĩkĩ gĩetũ gĩa wendo gĩa kũreka thĩ kĩa mwathani nĩ gĩko gĩkagwa rĩrĩa ũramenya there is something you have done kana gwĩka ũndũ ũra aspire gwĩkĩrwa you appreciate before ũkerwa rũciũ we are going here koguo ũkamenya let me congratulate vĩndĩ ĩyo ruo gaka no gakana but kũngĩkorwo tũreka atĩ because we are married nai nĩ kinya bandũ noge you get tired but gwakora kwĩna mũndũ nĩwe mwĩre rũciũ nĩ tũkathiĩ kwĩna kamũgũnda tũrathiĩ kuona with that kamũgũnda wa namu yeah nĩ rũciũ ũndũ kwa nyina kwa wanamu tũgũre ngũkũ itha yes nona tuige matumbĩ ngũkũ icio ngũkũ ithano tũgathi rũciũ mũtumia ũcio ena rũtha rwa gũcelebrate ngũkũ icio no nginya gũcokerie ngatho no nginya acokie guoko no rĩu angĩkorwo rũgamie ũkiri ũguo na mĩbuko njarai mũbuko ũrũngamĩte tu tau niĩ gwakwa nĩ karutara wa namu yes kanini ũguo gagĩthiũrũrĩ njĩkĩraga thagiri rungu thagiri ngagũra makara mũkebe ũcio ngacoka ngagũra iguku na mũgĩo na tũmara na mũtura wa mũgarũro ngaigĩrĩra hau na ndaimaga nĩ njũĩ nyina wakwa kinyaga thaa 2 mũciĩ koguo ikiuga ikinya 6 karũtara nĩ kahiũ ngaikara hau nja na ciana tukanjia kũhĩhia mũtumia akĩingĩra ona ndaririkanaga ndethambĩte moko ngamũtinĩria mũgĩo ke mũndũ wakwa nĩwe wacokire ithenya rĩa maitũ nĩ akuire nĩwe ũndoraga tugaikara ũguo rwariũngũ no ithuĩ twarĩa rwariũngũ tarĩu nĩwona nĩ hiũhaga magũrũ nĩ nyama na niĩ ndagĩtarĩ ndangĩnjĩra ndikarĩe nyama ndũngĩtĩkĩra ngamũrengera gĩkĩ kĩhana atĩa ngamwĩra ikia kanua gatirĩ na maitho ndiĩ kanona rĩu no kiuma hau mũkĩingĩra nyũmba rĩu nĩ gũthiĩ ũkamũtinangĩria maembe na tũmatunda ũkamũigĩra hau akarĩa akamwĩra daddy today you are so lovely no twĩna mĩaka 100 ũkĩingĩra harĩa arĩkwe magaidi ndaigua ũguo no mĩa nĩ gũkũhenia arakũhenia mĩaka 40 atĩ ndarĩ aigua ũguo no arageria rĩrĩ arageria kũhaka maguta kabisa ũrĩa achievement ĩrĩa achieve nona na niĩ ngũgĩrĩ niĩ ndiĩ thĩna wa kũruga gwakwa nĩ ndagũrire riko nĩ ũkũingĩra nĩ ndagũrire riko ritũ rĩa mariko mau nĩ ngũraga gas nĩ ndanĩire mũtumia mbia akĩgũra thaburia tũhiũ na pani indo icio ciothe itingĩkorwo gwakwa ngoro ndiũĩ gũcihũthĩra yathurĩra maiga matingagĩra riko rĩu nĩ kũnyihĩrwo nĩ haha rũgongo
ni kunyiro ni argongo ngitirira uguo hau ndiho tukwambiria tugicoka wambe kunde tubai ndituthiite wega na twambirie tabarĩra ngwĩciria andũ aigua ũrĩa twambirie no rikiru mũingĩ mũno makiria nĩgetha tũkorwo tucire maũndũ marĩa tũterĩga gũkorwo tũgĩcira hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩguo tũgũkũhe ndeto iria ũterĩga kũigua twĩna Mankush na Bishop Kuria twinake guku uguo na twina Aris Namu mokite guku nigetha tukorwo nike tuma utilize na njira njega ni wisdom ira ina andu aya ni nene muno na niguo kunengera kanya nigetha tukorwo tukianiria hamwe nao ni aya nio moka gugutara ni njuka gukuhe mbeca wi hau na wina thina wa kimuhuko ndenda kunengera ciringi 100 na 300 thutha wa kainda gatari kunene urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thiku wa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wandike jaza wikire ciringi 99 warikia wika uguo wikire okay o ringira batara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa thiku wa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza warikia jaza wikire ciringi 99 warikia wika uguo weterere okay icon na tamukira live umuthi uratamukira live page ni ya Ngugi wa Karanja MC mama wa murio page ito ina kaudira thondekwo guku koguo share the video tukinyina ndingi muno turakungioteteka twetikiri twambe twikirira hanini tu nitugucokereria tuthii na mbere na kwibanga Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhura muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Play Lotto. 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya
Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. naguo wa kerĩ tukĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tuthiĩte na mbere tukĩbanga na mũthĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ ngwĩraga twaragĩria maũndũ marĩa mataragĩrio kũndũ kũrĩa kũngĩ. Njĩra ĩmwe ya mweke wa gũkorwo twĩkũnengera mweke ũthikĩrĩrie kaũndũ ũthome maica maku matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. No tũgĩthiĩ break nĩ gũkwĩria korwo twamũkĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ YouTube ya Kameme TV Kenya, ũngĩthiĩ Facebook ya Kameme TV na kũrĩa twamũkĩra live nĩ Google wa Karanja MC mama wa mũrĩo kũu nĩ gũtwamũkĩra share the video korwo twatwarana live share the video tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. No hena mũndũ ndere atĩ tũgĩthiĩ break nĩ ngũmũnengera ciringi 100,000 na mbeca icio nĩcio ndĩrenda gũkũnengera thutha wa ndagĩka ĩmwe. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account mwĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99 ũkorwo ũgĩetera ngũnengere mbeca. Nĩkĩo ngũhe ndagĩka ĩmwe yako ũkorwo ũkĩgeria ngorwo ngĩthoma andũ arĩa maratwĩrĩra maigana ũna, koguo ngũnengere mweke ũmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku. Mũretagwo Mwangi wa Suni atuona atũrera mũno kũrĩa kwĩbanga. Thank you John Moina Moboi wa Maina wa Soka Geithia Mankush na Arizina, thank you. Gĩtau Mechanic, thank you atũrera atũthikĩrĩria mũno wĩkũrĩa mwena wa Mũrang'a Girogon, thank you. Gacerũ wa A+ Motors, thank you nĩ gũkorwo gĩtwĩrorera. Maina wa Two Bruce wĩkũrĩa mwena wa Gacoco Kĩgumo, thank you nĩ gũkorwo gĩtwĩrorera. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Geithia Mankush rũciũ nĩ ngarora nyina wakwa ekĩrĩte kareriku. Ũcio nĩ mũndũ ra support ũrĩa ũroiga. Hi, Hero MC ni Reverend John Kamau kaiga Geithia Mankush na Aris Namu na natũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ kũrĩa mwena wa Mũrang'a County na natũthikĩrĩria. Mũndũ wĩtagwo wa Kemwe, thank you rutaga kũrĩa kambuni ya Mwasco nĩ atwĩrorera. Thuo bodyguard ya PS Maina nĩ aratwĩrorera mũno ekũrĩa kaiga good evening. Ũmũthĩ ndĩ mĩtambo-inĩ mũno twĩna Dickson Maina na mũtumia wakwa na Kezia Wambui, thank you Thuo bodyguard, God bless you. Muthina be okoro mukifanga. Virginia, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanyuma no gutambura ndero the maratwirorera na no tuguthira be ko tukiani na njira njega. Nitikire ihe ana ciringi 100,000 tonda negero mbeca negere muhotani witu wa mbere ciringi 100,000 negetha akoro enacio. Uria woya thimu yake athi kwa M-Pesa, athi kwa Paybill, andika 5703131 account rimwe kira jaza ekira ciringi 99. Na muhotani witu wa mbere etagwo Grace Wairimu no muhotani witu wa ciringi 100,000 na Grace. Yes. We mwega? Mwega muno. We mwana ule kwa bũrũri witu wa Kenya? Nena Kamati. Leo kuno ni urete nyama umuthi? Nĩ ngũthiĩte na hau. Rĩu ndĩrenda gũkũhe mbeca cia gũkarĩa nyama rũciũ ĩ. Na maũndũ maku magĩkorwo me sawa? No ngene mũno. Mũthuri eho kana no aroka? Mũthuri eho. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000. 100,000 nĩ ciaku kuma gũkũ kwa Jaza na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thank you, congratulations. Asante Kameme tũre. Thank you mũno nĩ wega. Nĩ ndakena. Haya, thank you citagwo Grace Wairimu nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Ndĩna ciringi ĩngĩ 300,000 gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ngwĩraga nyumuga andũ a TV mwe mĩnyonyo mĩingĩ inyuĩ marendio mũcokete kũhenia andũ. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũroiga ndũkaige tondũ ndũkũrĩa. Ũrabatara we ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account ĩmĩkĩre Jaza. Warĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ njũĩ nĩ gũkũnengera ciringi 100,000 ũkorwo wĩ nacio. Ndĩrona hena mũndũ ndagũtambũra maratĩrora.
gutambura Wandaro. Wandaro ni murata wakwa na wa family yakwa. Mena mutumia wake. Ni agite kia mbere. Ngai ekurathime Wandaro hari uri. Ni ndia gutambura mutumia wi kure banana witagwo Wapa. Wapa niwe wadinithirie keki yakwa ya 25th anniversary. Kure Wanda Joy Kiambu Road. Wapa. Ni mutamburite muno mena PM Square. Ni andu avata. John Habo egirigiri. John Habo aranjira inyue muri andu avata muno. Ngai amurathime. Ndina mundu ungi umwe tungugweta haha. We kuria Mombasa. No kenyanjiririe Sylvia the Queen ekura Naikuru. Araja ni kundani riu ndani ndiramenya ni ha. Ekuo areje no guthigi kuheaga mweke ya guthi ukibatamburaga. Na ndina muthuri ungi we kuria Mombasa. Auga ekunjitereire muno na ekuo sawa. Na kairitu kage karata gakwa ge kuria mwana wa Kagio. Na kokauga Mankush, you are smart. Thank you. Asante. Alisina muhena murugera gutambura. Yani ni wakena ni kwirwa ni mundu wa Kagio. Na wewe wabuthindo kibwira hara. Na nina atinda ngina rwembo amba. Rwembo. Tiga ninge tutiakona uiru. Rwembo nginyanga geria kungemereria. Ni mwatambura ni wa namu. Na tuonaga guko mitambo-ini. Aya tambura ndweri nawe. Tiga ndambure kere tugetagwa Nancy. Nancy ni wa Gikonyo. Kuma kuria bakuve na Meshoki Technical Institute. Na rambira jeshi ya boda ya vau inatutambua sana. Kwena manda murata wako muno wetagwa Sisi Njeru. Wanake arambira nikusalimie sana. Kwe manda muwetagwa Frida kuma kuria Embu. Anatambua hii program na nuwa kukethia muno. Sijui kwa nini wanakusalimia sana, lakini tutaendelea tukijua. Sawa. Nuwa kethia ni mwiri tuwetagwa Jackie Fire. Wanake akwira imitambori. So tunatambua wengi. Thank you. Leo wana soka leo nigetha tuyuria atiriri. You know, Mankush ni ageria ku introduce debate, a very good debate. But according to our tradition really, kwa rie maundu matwari horo ya wandu gukorwo makiro na kimwiriri. Mundu rakorwo akiaria mundu ta macio ni oneka ni mundu toy Ngai, mundu tai na society ga go frame wewe mundu mwaganu. Ni o Ngai kwariria maundu maya. By the way, tatiga ngwire Karanja. Me am a sex therapist. Training yakwa ya mbere was sex therapist. Na maundu muno narigia muno. Ate andu mavikanagia. Niguo meke ate. So it was not very easy. Until twambie kumaria nginya kanitha. Tondu kirikanio kiugaga na Ngai akiona antamu I lonely. Lonely was not gukorwo ai wenga. No. Tondu kwa ina nginya flamingo which are very beautiful. Kwa ina mirothi angiethimaga binya nayo. They were beautiful animals. So he was not lonely at the tondu ai wenga. Ndai wenga. But loneliness yae kwa ina kaundu ng'ombe itangia muvingirie. Wathiururuka ona flamingo kanua kiambia kurugama. Wathiururuka ona mvunda kanua kiambia kurugama. No riri mvunda eno ndiratuma kanua thurane. Koguo Ngai akiona kanu netirie kithurano mo na gutina polling station. Koguo gugituika kusarue kuria akathuranagira. Nikio giatumire areterwa Adam awa. Na muroria aja. Nyama. Nyama cia. Mali safi. Akiuga mwathani wakiriti uguo niki waregete wambaga kurete ng'ombe ciake ungiambite kwamba kurete amba ucoke riu icio cienge ifuate. So gukorwa mwe the two of you na mugikorwa giko giki gia kuria kiathi kia mwathani ni muragikirira na ni muragi celebrate kigwika na tondo ciega ni cietia
Tondo ciĩga nĩ ciĩtagia i town. Katũthiĩ saa tũgĩkanagĩra ku town. So nĩ tũkinya bandũ tũkinye nyomba ciĩga irute wĩra wacio na tuĩ tũkorwe twĩ emotionally connected. Koguo gũtirĩ hĩndĩ wanakorwo kwa angĩtia kĩroko mũcoke kĩbwaĩ nũ ũrenda gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya uge wĩ mũnogu. No ũngĩkeguo kiuga nĩ mũnogu nĩ gĩko gĩkĩ ti kũnoga mwĩrĩ tondũ nĩ manoga mwĩrĩ. You come tired and tũbota kũenjoy. No ũngĩgakinya ũkore nĩ ũratuĩka bored ukorwe hata saa hii ataitisha ungikona ni wakinya bau ni tucokwa bara mankushi augire you have nothing to celebrate about your spouse. Ndwina undu wa kumucokeria ngatho tondu giki ni wakio kindu kiria ningi ba muthuri wakwa atari ki giki ni wakiona no tondu ni kiatangigura thoko no angari wingiathie kuria street ire giki ni wakio kindu kiria atangithia gitagia na guku tharari na guku unless ni tutwetikanirio re mankushi auga ati ni mwetikaniria wana ni muthire muona mbembe ni nene mwabanga katuthime height ya mbembe tuone kana tugakuamiriria nwai tuthithi andu matige gutuona. So ungikorwo ndwina kaundu ura celebrate ka your spouse giko gia kuona na kwi mwiri nwanyake munogie no ukaririkana mutumia wakwa irio iria ndugire omuthi it was good food. Okay, you have something to celebrate. Just to add on what you are saying, mudo nogagio ni murigo. Exactly. Ndukonoga gwene kendo. Ndio gatuika murigo ri niguo kanogio. Na he undu mankusho iga no tukwenda urehe uiga atiriri ati arumere mathia marugirire atumia o hindi amarona kimwe na ringi ni murakaririe ri ni andu manyihirwo ni meciria ukwendete kuga atia gwenda kuga atiriri karanja ni ngugi mama wa murio gwenda kuga atiriri uhoro wa kuonana kimwiri wa muthuri na mutumia ri ndwaumire kuri aciari yao ndwaumire kuri agukawe na mamawe waumire kuri Ngai. Na Biblia koiga atiriri thiini wa marua ma mbere ma Petro chapter 3 verse 7 ikarania na mutumia waku uria uyi ari wega ni arume igana moi mawega na wenyewe matiri na exposure tukumionera ku ndumagare brother niria mbere ndatwara nyina wa rwakwa Mombatha na agikira tukuo tu twari mukawa mwega agikira tukuo tu twa gutubira ni ndakenjirie guthioma ndi thutha wake itakimuonete uguo ndaugaga risai bai kai tai mai kai tai baria kita akajulika niki amwera rikiti makorika maene toro giko ku kindu kihitiirie no wagire kengere ngugika atia agikorwo gwe kindu kihitiirie atumia ingi ni dini nona dini igithomo guo niä ngomana na nguo tahoria tawa ũcio ũrenda ahoria tawa niĩ ndingĩhoria tawa wakwa ũkoragwo wĩ full blast ngona kweng nĩ weno nĩ amankush Jehova Ngai mwathani njikũrũkĩrie hinya baba ndaringa andũ hau rĩu ona ũngĩnjĩra ndĩ na rũni nĩwe wĩkũ maũndũ mau nĩ matimũ ũngĩnjĩra ngari nĩ ĩgatahwo rũciũ ũkaĩ muoye wangĩroete ira ona mũrĩ acerere niĩ ndĩ kũndũ kũngĩ ona niĩ ngĩgambaga ndĩ hau igũrũ ndĩ nyika era nĩ ũrandũgĩria mata ngamwĩra ũtiga gũkũrũgĩria nikambate
cuma itwaragwo nĩ ũtenderũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe ngũĩ, na ndũkaũigua kanitha, na ndũkaigua na hunjia arĩa makomaga matu-inĩ magoka thĩ rũcinĩ. Kĩhiko nĩ gũkenania, na ũngĩaga gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko kĩũra rũga. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri, kĩhiko nĩ gũkenania, na ũngĩaga gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko kĩũra rũga. Pastor rĩu ũra-advocate andũ matigane, wakorwo wĩna wana nĩ ũgũtigwo. Ndiũkahikia mũndũ wĩna wana tawe. No akorwo wĩ mũgima. Mũtumia ũyũ oimĩte Embu. Is it true? Nĩguo. Nĩ moka na mũthuri we? Aca. Na githĩ ndarĩinũka? Nĩkĩ gĩtũmire mũthuri we amũtrust? Tondũ nĩ mũgima. Exactly. Nĩkĩ gĩtũmaga trust nyina wakwa gũikũrũka Nairobi gũthiĩ kwendia nguo? Tondũ nĩ mũgima. Nduka yake. Na niĩ akandiga toro. Tondũ nani nĩngũrutĩte wĩra. Tondũ nĩ mũgima. Mũtumia wakwa ndacokaga gwakwa nĩ kwaga gwa gũthiĩ. Tondũ nake woku ũguo nĩ anjĩraga, Ngai baba, niĩ arĩa ngeririo ũmũthĩ, arũme, nĩ karĩ kĩ monaga. Ngamera ndũngiurithĩria ndira, kwanja ta hĩndĩ ĩno ya mbura. Ndũngiurithĩria ndira. Ĩrĩ ndakwĩrire haha hĩndĩ ĩngĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga kaunta ciakwa ikinyĩte haha? Kaunta cia nduka ciothe, thiĩ nduka ciothe ũkore kaunta ikinyĩte ha? Ũguo. We customer ũhumbũrĩirio ha nĩ mũtumia wa mũthuri ũcio? Oro haha tu. Kĩanda. Nĩ kĩa mwene mbũri. Na nĩkĩo mũndũ ainire rĩmĩra rũgongo wa maũ, nĩ amu kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri. Karanja. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũngĩaga gĩkeno kĩhiko-inĩ kũra, na mũndũrũme mũũgĩ ndagũthaga mũka, oyaga bagi agekĩra jini 2 na t-shirt 4 agathiĩ Mavoko kana Voi akandĩkwo wĩra akanjĩrĩria rĩngĩ. Kinya rĩrĩa mũtum tondũ he kĩndũ kĩmwe ũtoĩ, na nĩ ngũkwĩra oro rĩu. Couples aingĩ maratwĩrorera, they don't know the value of one another until the time they will lose kabisa one another. Couple aingĩ haha matiũĩ bata wa thuri kinya rĩrĩa mũthuri agakua. Ũiguaga brother ciake cikarĩte ũguo mathiko-inĩ, cikĩra ngari ya hass, ndũkambe gũthiĩ we. Mũndũ wa ithandũ wake githĩ tĩikũrũkia nginya mwĩrĩ, rĩu githĩ ti mũnjohore, ndũkambe gũthiĩ. Tondũ nguo cioyũ rĩ, ũciĩkĩre hau mũkũranĩre, kĩrĩa kĩa mũirehete gũkũ rĩ nĩ kĩehera. Nake mũtumia agagũkuĩra wĩirima-inĩ ũguo ma, ũkamũrora ma agĩikũrũka ũguo, ũkarora ciana iria watigĩrwo na watigwo wĩ mũnini, Mangũgĩ witũ ũkarĩra. Tondũ kũrehe mũtumia ũngĩ okenyarire ciana irĩkũ, na wĩ mũnini ndũrĩikara ũtarĩ na karima kau. Nĩ ka bata. Karima kau akĩrĩ Ngai. It's a gift. It's a gift. A precious one. Abotige njigua no ngwe bigo karima. Nikebeo kita price list. Mona ndarĩra. Dinarĩra. Ĩni ndagĩita maithori. Thiĩ matu-inĩ na gũtirĩ tũrima. Ngai reke ngwĩre kũu ndiroka. Eurũka gũkora karima ka nyina ero. Abakundete Nĩkũnyua. Kwanja nĩ maĩ matheri. Ũtwĩre atĩrĩrĩ. Karĩ maĩ matheri. Nĩgetha kĩndũ kĩmwe gĩtũma andũ mage gũkorwo makĩenjoy ona itunda rĩa kĩhiko na kĩrĩ nĩ haro iria cikoragwo thĩinĩ wa family. Andũ mabatiĩ kũhorohia haro icio nĩgetha gĩko gĩkĩmarĩku ciana iga. Number 1. Ngigĩkua.
Tugaga. Nä å randehe rä u må gä å ka atä mwä rorere mwä rä Otigite. niä ndige nyina erå Tathira ä rawana mwarie aria bari kucia bebe state. Thĩinĩ wa mũciĩ Karanja tũtiagaga ngũrani tũciĩtaga ideological differences tondũ one tũvikanĩtie twĩ andũ very different andũ maumĩte mĩciĩ ngũrani andũ maumĩte background ngũrani andũ mareretwo ũndũ very different nĩ wona so twatonya thĩinĩ wa kĩviko there is one thing I want to clarify. Couples could disagree does not mean they hate each other. Kwĩ ngũrani ya kũmenana na kwaga kwĩguithania. Mau nĩ maũndũ maĩrĩ ngũrani. Kwaga kwĩguithania nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩna ngiri 10 niĩ nĩreciria tũgũre gĩkombe nake ũyũ areciria tũgũre mattress. That is only ideological difference. Na that does not mean atĩ couple ĩyo is not happy. No kwĩna bara bakinyagia bakauga niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩngenia mũno nĩ kũramũka ngekora ndai nyomba ĩno. Nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ mũdevelop rũmena. Ndaina anything ĩngĩmũgucĩrĩria kwĩ mũndũ wake. But hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũciĩ wĩna conflict na gũkorwo ĩrarĩ ideological difference nĩ ũndũ wa wendo na kũ-value ĩrĩa Mankusha auga wĩna value ya mũndũ waku. Nĩ wĩkoraga nĩ mũvĩtanĩrie kĩroko wana nĩ mũcokanĩrie ciugo tu na ũgĩũka kĩvwaĩ wana nĩ mũriganĩrwo kana mũrayamenanu. Rĩu rĩrĩa ũkauga kwana muvana turayamenanu we anga tutirayamenanu yani because kaundu gaka ni karatuika closed ni undu wa the value you have for your spouse. Koguo conflict cia muciĩ undu ũrĩa nĩngĩenda ku request couples nĩ rĩrĩ tutigetikire kurega kwĩgucana thĩinĩ wa muciĩ gũtũkinyie rũmena gũtũkinyie hate ati ukinye bandu wĩgue you would love your spouse dead kana nwa wende gũkorwo mwĩ atiganu. Conflict cia muciĩ nĩ ikinye rĩrĩ no radire na ngiri 10 na wanyua cionthe twĩkarĩ avande twarĩrĩrie tondu already nĩ nyue by the way wana wacoka kwenyu no anyue tiko kwĩ vĩndĩ atĩ igacoka mutumia nĩ wocire roni na gũtĩ ũndũ ekire na mbeca icio wano mutandike weria Mankusha kana omwe the truth is roni rũu no anga rũrĩvwe kana mutavwe. So conflict ino tondu nĩ irekĩka thĩinĩ wa muciĩ vandu vaigatũkinyia vandu tutige kwĩgua gĩkeno kĩa ũrĩrĩ nĩ twambe tũi-resolve tũria atĩrĩrĩ this time round you did this na kaundu gaka nĩ gatũ-affectire no rĩrĩ tũtikagerie gũka exaggerate tondu kĩrĩa kĩthũkagia couples nĩ kũvatithia kaundu karĩa kanini karaivo no rathiire woca mbeca kĩamarĩ na nĩwanonaga wĩ mwĩi you know now nĩ wambĩrĩrie rĩu kũvatithia na kaundu gaka kana kanini nĩ gakwambia gũciara maundu manene mũno. Koguo nĩngenda kwĩra couples ka conflict kau gauka thĩinĩ wa muciĩ geriai gũgatakũ kaĩ kanini ũguo gaĩ kanini na ndũkũrega kwaria one day ti kũmini mũtiendanĩte no na argue your point in Mankusha tukiambĩrĩria mbĩraga atĩrĩrĩ no menye nwa nginya nawe wake wakinyamba argue na niĩ nĩ argue tũke na point ĩno ĩmwe. So ũguo nĩguo kĩviko gĩkorwo kĩvana ũyũ akĩruta point to imbalance tuone atĩrĩrĩ wagucia na gũkũ nani nagucia na gũkũ nĩ tũrete gatagatĩ atĩa nĩguo tũcokie. You understand? So conflict is not a matter ya gukorwa riu ni twakiranira ni twamenana ni twanyararana wana ni twaturanira gitio tondu conflict ni wanginya ciuke nundu ungiona couple matara disagree ni kumina then there is one person who is pretending tondu kwi vindi gauka ni nenda mwana wakwa thie cukuru kuna nani ni rauga asa mona gatako cukuru fulani yembega nuisi ni twambirie kwagi na turagi no ndo wa cukuru tu is not anything. Nireciria turive school fees yonde na woka mwira asa turive nuthu agioka mid term ni agucoka na nuthu iyo ingi nigetha turive roni rwa ngari. You understand? And once you come amenanite they are only expressing their feelings. Koguo tutikareke go express feelings na ideological differences kana utiganu wa mawoni ureta rumena
You know, Mankush ni wega tukikurwe atiriri ena tumudaigwa wagweta especially tukwambagia tabara waiga atiriri we na nyina wawe ruri ni mugeragia guthii rimwe ni mukwenda guthii handu muka experiment yo ejire mwe ya ukoro kiko kyanyu mugikihe hinya mweru nigetha kiote guthii na mbere matuko-ini maya andu guthii ati andu ingi muno guthii kwira muthuri waku mutumia waku kana muthuri waku mugerio nigetha mote gukorwo mukikira thinga wa kihiko na njira we ruri ni ukuga ndeto icio rutite ku ni ukuga wewe mundu mwaganu ndeto icio no gitwo maraya undu tungika twote kuiginaitira tuone undu uyu twambie ku celebrate ithui twoe ni witu well mutumia no agwite maraya ona muthuri no agwite maraya tondu nduri wa mutwara haria wonirie undu ucio ya tau ni nyuma mucii tuoka ha Saliti tukaingira thenema na mutumia wakwa ngamugurira popcorn ma nyekuria ona ndihuthirite ngiri ye tukerorera movie igithira ri no ikira ndirageria kumuhe ti thenema ndiratwara mutumia wakwa ndirageria kumuhe exposure exactly tondu kiria kiratuoha thiini wa kihiko na tugakorwo turi andu atingiaru ni exposure ni important nona mutumia wakwa ri aria tuikaraga ri ni kamugunda kangi hawa hagathika ya ni yakwa ndagukombete ngikura ndagutura na toto turakijira twathie ku marugari tuikaraga hema-ini cia macakaya to nio mundu uyu afondie kugura to gukombora tondu ikomborithagio 2,000 na ite cia ciringi 10 twaikarira ha ngacoka ngoya mutumia wakwa ngamutwara he PS wakine wakwa Karen riu ningi agakora ku akanjona ndigacoka guthie kuria riu kava tukoragwo na teriko korwo ndiramutwarite in that kind of exposure ri ageruta ideas icio ku I'm a best cook ni I'm the best cook you have ever seen na ni ndirathi thukuru ndonirio kuruga ni baba tondu baba niwe wathomithirie mami kuruga cabaci mami mitega koe agoka miririke baba arutire mami miririke na gakoe ni kwa Mainavu na Macani na baba no ahaha aciarirwo ku ngũkũ kuruga ngũkũ guo gwitu ni baba warugaga akaruga ngũkũ guo na akaria kaiga ngio na ithuĩ agatutinangĩria kani na ngoro kaiga ngio tũĩ nĩ gaki nĩ kamũthee na gatina ka ngũkũ tu nĩ twa mũthee ici agegera mami atĩrĩrĩ rĩu mama kuria rĩu gaya icio ingĩ ndikanona mami angĩaciarire gwitũ gũtiagaga mũtwe wa ng'ombe nyũngũ ũgĩtherũka thubu ithuĩ twatu ona niĩ ndoragia mami kataracia getha mũnyue mũrĩe mĩtwe na thubu mĩtwe yakwa yokaga ũguo ya mami nake rĩ akakorwo nake rĩ nĩ tondũ nĩ mũgĩ rĩ nena exposure rĩ nona mwana ũrĩa ararera rĩ meciria-inĩ rĩ aiga igũrũ wa ciana iria ingĩ ya ciana iria igĩkomera karĩrĩ karĩa karĩ safari bed ithuĩ tũkomagĩra ũrĩrĩ wa mĩgucũki nĩ wĩna gĩkondoro kĩa makongo kĩrĩa mwathugumaga gĩkoima igago na gũkũ rungu ona irĩtu atatũ ana hau area ya gwitũ makomaga gwitũ tondũ kwao nĩ maraihinywo na twarĩega tondũ rĩu ĩndo nĩ ĩrĩ tũimagaragia irĩtu na anake nona kĩũndũ gĩkĩ he mũthingi wakĩtwo kuma aciari-inĩ rĩu mũndũ ũyũ wĩna thĩna haha rĩ ndarĩ mũthingi aciari ake mamwakĩire
Tondu muthingi is very very important in life. Yes. The deeper the foundation, the taller the building. Bomu ya horo haha ri. Kanyumba karia kari kanini niko gathirire. Bero bottom ono muthiri oho. Na ciariganĩtie atia? Tondu bero bottom ri yakitwo na deep foundation. Kanyumba gaka ufundi ri kari na shallow foundation. Ndenda gukwira atiri muroreri witu. Waremwo nĩ gwaka mũthingi, na mũthingi ndwakagwo na ciugo, wakagwo na ciĩko. Rĩu mũthingi ũrĩa ũrakĩra ciana ciaku wagũciruta gwa ithe ũgacitwara gwa cũwe, na ndũrenda gũcoka gwa ithe. Na ithuĩ twanaingatwo nĩ baba, ithuĩ my brother, ithuĩ twanathiga koe kwa mami na gĩtheri gĩtarĩ kĩhĩu gĩkahĩre mbere gigateng'urwo ni baba ũguo gĩgekĩrwo gakari ga Kamau tugatwarwo gĩkĩahĩagĩra gwa cũcũ Njeri. Kuguo ti ũhoro wa kũingatana na gũcokano. Baba nake aga transfer akora agokoima gathiga agoka gakoe magũrũ ũguo ta thuraku nona na akahũra transfer ni nĩ thomeire gakoe. Kugu gĩthomera gakoe na nĩ kwa mami rĩ na baba nĩ kuo arathomithia nĩ mwarimũ rĩ etagwo Toyota etagwo fire Toyota rĩ Mr. Mwangi baba etagwo fire agĩthomithĩria kũu rĩ nĩ mami ũhikĩtie baba kana nĩ baba ũhikĩtie mami. Tukionera thĩna gakoe nginya tũkenjia gũcina makara kwa Wanyoro. Baba akakombora ĩka ng'ima ya mĩthandũkũ tugatura tucinaga makara nginya rĩrĩa Ngai atũteithirie meciria ma baba wacoka tũgĩcoka Nairo. Ĩyo nĩyo exposure. Exactly. Abonyitire hau man kush. I will still give you enough time ya gũthira mbena kwa. No ngũkũhe time yaku yothe nĩgetha explain. No menye karanja na nĩ ndĩrenda tũthiĩ break ndagĩka ĩmwe nĩgetha no uga point ĩyo ndagĩka ĩmwe. Ũguo rĩngwa man kush yakĩaria ũhoro wa foundation. Kaũndũ kau kengĩ kabatie ũkora ka in a relationship kana in marriage ni confidence. Toma mundu waku agie wira tore twe cukuru guti mundu ungi akwendie kwi mundu ngiriba mamu aku. Nyitirira hau uguo ni tugucokereria nĩ ndamarega no nĩ wega twambe twikire hani tondu cha moranjira twambe tuthie break nigetha tũte gũthii na mbere tukirikira thiini wa tabara ya kwĩbanga tukwiraga tabara ĩno nowe kuheaga mweke wa gũthikĩria maũndũ real korwo ũgĩtarwo nĩ andũ mena ũgĩ na wĩigĩrĩrĩki na wisdom ya kĩrathi kĩa igũrũ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na kwĩna mũndũ gwa ciringi 300,000 wĩra wakwa nĩ ũkũhe mbeca wĩ hau wĩna thĩna wa mbeca 300,000 we nĩwe tũretha. Ũrabatara gwĩkĩra ũndũ mũhũthũ tu woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay ikara ũkĩgeragia tondũ ngĩcokereria nĩ ũka ũkũhe ciringi 300,000 twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrie hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa?
Hebu wakisha kibiriti. I don't give a neither do I. But usiniita punda, punda ni wewe. O wikendi yakinya mashabiki makometire gucina cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wa kurabitaka live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite thiini wa tabara ya kuibanga guku ni gwa Kameme TV turathi na mboko tugibanga twina Mankush na Haris Namu tugithi na mboko tukeriria horo wigie hiko kuhorohia bara na tugithi na mboko tukirutira samawaki hiko nigetha maundu mothe mathi na mboko magikinyana ani na monawe no urathi na mboko gitwaririe nigetha gukorwo ati woni waku ni toko tukiwamukira na njira njega no ni ngwirire mundu ati ngicokerie kwina mundu gwa ciringi 300 na nigwenda kwe opportunity ngi ya muico ri ni ria korea muico nigetha hene ciringi 300 we uratikira kwe thimu yaku we thimu yaku gathi kwe mpesa wathi kwe mpesa gathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 57031 account rimwe gekira jaza ugekira ciringi 99 ugekira okay o ringire ni ria korea muico nigetha hene ciringi 300 koguo nigwenda kuheana mbeca icio na chamo ikoro twi nake ona tibato wa kumuigira mbeca ciake ni wega tumunengere mbeca ciake maundu make makoro memega ngona mundu tagwo Eva Waithaka. Eva we mwega? Niĩ ndĩ mwega no ngawe. Ona niĩ ndĩ na ũru ĩ? No ũrathiĩ na mbere na kwĩbanga? Nĩ biũ biũ thikĩrĩirie mũno. Ũrebangĩra mwena ũrĩkũ? Ndĩ kĩrĩa ndĩ ka West. Rĩu rĩ ndagwĩta nĩ tondũ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ndĩraikara ngĩanagĩrĩra haha na tondũ nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano ndanengerwo tũbeca twaku nĩ tondũ mũthĩ we nĩ wakorwo wĩ mwana mekũhotana mbeca icio. Mũthĩ ndĩragũthinga mbeca ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Icio ciothe? 300 nĩ ciaku? Na ngwĩre congratulations. Nĩ ngũgĩtĩkia nĩ ciakwa tondũ na gũthaka ndĩragĩthakaga ndĩrĩ o wika nĩ igũcoka na nĩ igũka thimũ-inĩ yaku tondũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ndio ikena Ngai amũrathime. Asante sana, thank you. Cietagwo Eva Waithaka nĩ mwĩroreri witũ na nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 wĩ hau na thĩna waku nĩ wa kĩmũhuko no mbeca ndĩrahe no kũma ndĩrahe na mbeca ma wĩ hau o ũnjĩndoreire ũkiugaga mbeca icio andũ acio nĩ andũ ithako matihenaga mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account wĩkĩre jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay ũrĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku wakĩra ciringi 99 ũthiĩ wandĩke 5703131 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩ ũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na Reneria sindakuna mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Kabati keno mũndũ ũtagwo Kennedy na Susan wake me kũrĩa mwena wa Mũrang'a
thank you. Lee Samuel, thank you kwa mwana mukuyu. Jimmy wa PBB, thank you. Mzoa wa Jam Kupeti Naturera. James Waka Maguta, thank you. Virginia wa Amica Savings, thank you. Gathoni wa Kenmark Agency, thank you. Gathoni wa Rogoro, thank you. Kaiga Naturera muno na muri afata muno. Tugacokia gatho cia mwanya muno. Peter Kumena wa Okara wa Kaiga napenda show sana, thank you. Wana mlitako I'm David Kamau tune from Dubai, wasalimie sana. Thank you Kamau from Dubai. Tugacokia gatho cia mwanya muno na tugakena muno nitondu twanite hamwe na ithui na tugakena muno. John Waya wikora mwena wa Kirinyaga na mwena mutumia waku tugacokia gatho cia mwanya nitondu wa guthi na mbe okoro gitwirorera. Hetuke kora thiini wa fan page ya mama wa Murio nigetha ndorene ya mekuo ngona mundu itagwo Muthoni Kamau mitambo-ini muno, thank you. Thoita wa Mohoro mitambo-ini muno, wa Muidori thank you. Na mundu itagwo Nikolai Fish, thank you nigukorwo ikete mitambo-ini na tugacokia gatho. Pastor Su monene wa twatwa ne ajira ndimugeithie muno mwamukire ngiri ciake. Pastor Su ni aratwirorera. He is my friend. Na tugacokia gatho cia mwanyano. Murito Anthony Bash, thank you no kaine rake ni man kushina Arizinamu. Murito Anwanjiro tugacokia gatho cia mwanya muno, tugacokia gatho na andu ingi muno guthira bako gitabra yothe maratwandikira na uthina icon ta mukira live kwetukira page citu, share the video no twandikire ndumiri yaku niga tuko tugikinyania na njira njega. John Morani, thank you. Kawajiko Chris Wahome, John Morani acio othe gacocwo na Nyox tugacokia gatho cia mwanya muno ni tondu wa gukorwo utwanite hamwe na ithuĩ. Tugacokia thiini wa tabarĩra rĩ hena kundu kuga tugithie break ora wigie mundu gu create confidence. Nimbugaga atiriri gitumi kire kingituma uthikie mutumia wina mwana na akorwe nwakinyire ithe wa mwana, akorwe ni magu communicate na ithe wa mwana is because ndwana nyita mutumia oyo o build confidence yake ati we mwega na we everything gukira mwene mwana. No one koko kwe wa bandu maybe mutumia oyo naga no kora ni wakinyire bandu mukithomithia ciana ukimwira uyu ni wewe utaripia fees kana uyu ni wewe utanunuria nguo. Koko confidence iyo kagatia ugerie go convince your spouse ati tigawe guti mundu wengi na avakarwere mwega gugukira. Tondo if you don't do that ni twarwa wari we bani mankush mutumia wake ni wenukaga kamwira umundi ndiramenya kwarume makonaga ndwe. You understand nake akamwira what he sees nake tondu ni mumutwaru Masaimara ni mumutwaru Salit akarigwa riu ino who is equal to my man. Igerie ko build confidence na mutumia waku nginya mutumia waku akorwe abana kana karakaugaga guti mundu ngeriba baba guti mundu ngeriba maito. You understand ati wanaka umagara wanatoke aba mitambore wanambuka Nairobi nkori yarumira matai ya mbosole nuangucoka kwina mu. You understand koko nuanginya o build confidence na mundu waku tondu warega ko build confidence oririkane niye ngioka kovika na mutike wae wa mbere kwena arumengi wana vende yothoni mamburagia kotange. I only made a decision. Nuona so na mwangirega kwiga wega aria mai na bata nani ti onti aguranu na wanaria bikaniu mai ti ari kugia wagaka. You understand no ndu wa confidence area ange build mutorire wakwa nikio ngoka goko tukorwe aba na national TV na nengo mucokerera na mankushi akimbira you look beautiful. You understand na ndiegwe ni na thina we appreciate but tureto tiganira aba murangori tondu ndange imagine niye I cannot equal wana kula ningitinda bangimira oh you look awesome arauga negena tondu akiuma nyomba uri ndisigo icio ni wikiri atia ni wirirwe you look smart you've matched your clothes no wana tugioka kumwirira aba ararigwa riu why are you doing a repetition mama ni maundu maria already matumakwa ni megwite so onge korwa nakio gikori kia wendo gutithi ndi wanera mutumia waku umunthe anga murio ni wakinya varia vo you have never appreciated wanaga kuviuria nginya rugame 360 ndwana mwira omunthe oi mwathani Jehova ukathioma kamankush ndure wakinyia bau kwe bandu bagukinya mutumia one like she does not do anything kogwa akinambiriria gukwira riu warikio kunikire na kuria embutu gamurigia na kire kio cokagia nguo yule atamalizia we rudisha nguo
Nuona? So, nwanginya build confidence. Muthuri waku nwanginya confidence nawe. Such that, wanakadie na korea. Oni are marerwa ni mankush, matingiurithiria ndira. Wanakamona, ni akumona because the eyes are there. Lakini ni asoka wagwake. Tondu gwe confidence mutumia wake amubuilderete. We confidence at this woman dangendiga. This woman will build me. This woman nuarere ciana ciakwa wananga korwa ndaivo. Okay, ndenda mankusha ona hena muratigiriri niki gituma ati mundu mendakoragwo na bata nawe no mwakinya urire tu no akoragwo na bata nawe mundu to cio mungitwana nake ku wa mbere gicokia kiuria kiu nyambe njire wa matahe thank you ndona message yaku na wa matahe ndimugwetaga muno to no wengirikia kaingi uheaga ngiri riu nyenyendaga kumugweta ndikage na umbariririe ngingirikiwa nani gukora kwina kyo kumba itia mwena waku kana tutika woi itia mwena waku to nie haha riu ngirikia nie ni moi nie ni njitagia tondu mundu aria agira mutu uria rekate arimira number 1 nona bible ino ugithii ino ibuku ria Thessalonike Thessalonike wa mbere 4 muhari wa 11 eroiga atiriri kenyanjirio wa 10 ti theru uguo noguo mwikaga ariu a ithe witu aria a Makedonia no riri ariu a ithe witu twamu hatiriria ati mukiragiririe gwika muno haya muhari wa 11 niguo ndina bata naguo ningi ati mwikirage kio gia gukindiria na muhangagire mabata maria mamukonie ndika no igwa na ugiika ikuruka ni kuigwa ati na murutage wira na moko manyu na moko manyu ti muture kanitha muhoyagirwo we receive ona mabata maria mamukonie na murutage wira na moko manyu o ta uria twamutarire muhangagire mabata manyu ri na githungu ni kuga atiriri mind your own business. Ihiko nyingi haha ri cithukitio ni tondu wa andu kumind about other people's business. Na makaremwo ni kuruta wira na ki na moko mao ugakoraga ona muiganire wira na mundu handu ha kumind about her or his own business arauga we ni uthiaga ikamba kugira miti nigetha wone customer na ikamba ri gutikire visa no agire onake onake no agi akigire onake no agire ndikanona ucio ni muhoi ngoma riu nona riu ni atwikire nginya niwe ukoragwo na ga screen ga kire aguthima takangirira ndironire America kareho urekira tariu ngikita wana muguo nako ngona nguo ciothe cia thiini na ndirahoya Ngai kapu kau gatigoke Kenya ndikoru kau ni koru kau tikega because you are minding about other people's business. Nona tariu ndithi ndioka haha na gikeno kiria giakwa ukaigwa mundu akiuga ati kurio muthi no anyua muno ya kurio muthi bangiri unyuite nyine ni wanamu ni ndakwira ndarikia kanitha uria ndeka ndarikia kanitha ndathi micemanio ya kanitha ndarikia ndukira Westland ndagura iria ni ndiraria ndaikuruka nginya Harambe Kinungi ndauma Kinungi ona gwakwa ndirĩ ndiracoka ũũ nĩguo nyuma kanitha no thogithi ndaruta ndikanona ndoka kũ no nĩ ũkũigua mũndũ nĩ ũndũ wa ũgũrũki ũrĩa naguo na kũnyihĩrwo nĩ meciria rĩ arona kurie haha ũyũ wanyuĩte ũmũthĩ anyuĩte ndaremenya werwo atĩrĩrĩ kindĩria no hang'agĩre maũndũ ma kĩndũ kĩmwe gĩthũkĩtie kĩhiko karanja witũ nĩ people minding about other people's business. Mũndũ akaremwo nĩ kũrũmia maũndũ make na gũkindĩria he maũndũ make nona
taru nie nä njå raini yakwa thä inä wa rutani å rä a ndutanaga nä njå raini yakwa niä Karanja å ngä njä ra njikarä re haha twarä rä rie å horo wa roho må theru na å rä a atigirwo nä Jesu na agĩcoka igũrũ na ũrĩa rĩu maikaraga gũkũ Karanja niĩ ta njĩra njũke njarĩrĩrie ũhoro wa Kweng. Ĩyo nĩyo raini yakwa mĩciĩ na counseling nĩyo raini yakwa no kwĩ mũndũ ũngĩ so blessed na nĩ andathimaga to nake nĩoĩ raini yake nĩoĩ raini yake niĩ nĩ njũĩ Karanja Karanja nĩoĩ raini yake problem ĩrĩa ĩragia andũ ũkona matuĩkire njangiri nĩ tondũ mũndũ ndoĩ raini yake nĩ ĩrĩkũ koguo ndoĩ arũmagĩrĩra kĩ gwakinyĩrĩra ũhoro waku hakĩremba nĩwe ũĩ mũno nĩ ũkaha ũngĩnjĩra njikare thĩ ndarĩrie ũhoro wa kĩremba na kũrinũ niĩ nĩ ngũkwĩra reke tu ũmũthĩ ndoiga reke tu manũ ngĩra wa Ndaro nĩoke atarĩrie nĩegũtarĩria ũngĩnjĩra niĩ ndagĩka ĩno njarĩrie ũhoro wa gũtinia keki na gũtinithia keki excuse me ngĩra wa pa niĩ kũnjĩra ũhoro wa kwendia cuma cia maĩ thiĩ kwĩ wa matahe nĩũkuonia wĩra ũrĩkũ rũmia raini ĩrĩa Ngai akũnete na no ĩgagũtua mũndũ successful nona problem rĩu ĩrĩa ũrona twĩnayo nene mũno wana mũitũ rĩ nĩ mũthuri ũyũ nĩ aremirwo nĩ kũ-mind about the business ya mũka eheririe maitho arorete ũyũ mũrĩku na ndaramenya namu wĩra ũrarutĩire kairĩtu karĩkũ Karanja nĩona njuĩrĩ ĩno ici nĩ ngiri igĩrĩ cia mũndũrũme ihĩte nĩ hĩu Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ namu na Ngai mwathani ũrathime namu baba nĩgetha Ngai ahotage kũhe kairĩtu gaka tondũ gakoragwo TV-inĩ. Number 2 nĩona ũguo hana nĩona ũguo hana nyina wa Wawerũ wakwa nĩwe ritho rĩakwa rĩa kĩrĩa ndĩroima nakĩo nyũmba kũu gĩtinda ũkĩnjĩra atĩ wĩ smart anga wĩ kĩanga wĩ ndũ behind a successful man there is a woman and a responsible one. There is a complaining woman behind. There is a responsible woman. Yes. Behind. When we shall take care of our businesses and stop taking care of other people's businesses. Kabisa. Hedo noguo keiko gĩaku gĩgatuĩka kĩndũ kũrĩ. No tuĩka successful in everything that you do. Ndikano anyita. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩ ũngĩigua Ngai wega rĩ egũka mũikaranagie nake nĩwe ũrĩgũthengagĩria thũ na agacithethera mbere yaku kana nĩ andũ angĩ moke moige niĩ ndiĩtĩkĩtie Jesu ona ndiĩtĩkĩtie Ngai ona ndiĩtĩkĩtie matu-inĩ mau tondũ rĩrĩ angĩkorwo Ngai rĩu matirauga acio a Ngai atĩ kũrarĩ Easter Ngai akĩruta mũriũ Ngai handũ ha kũraga ngoma rĩ Saitani rĩ arutire mũriũ akue ũcio nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ gĩti Saitani angĩoragire no those kind of arguments that's kind of I don't entertain mediocrity I don't niĩ ndabundithirio mũthingi ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Jesu nĩ kũrĩ roho nĩ kũrĩ matu-inĩ na nĩ kũrĩ gwa Saitani na Ngai akanjĩra nĩgetha ndũkanathi gwa Saitani ĩkaga ũũ no na nĩ ngũgũikaria thĩ nginya ũkinyanĩrie matukũ maku marĩa magĩrĩire koguo niĩ ndirĩ mũndũ wa gũkua ovyo ndikano anyita rĩrĩa tũgekĩra mũthingi ũcio ciana citũ twĩkĩra makanitha maitũ handũ ha gũtinda ũkĩmera give ũrora nginya mũtumia agĩvire rĩu nginya nĩ araconoka araikara ũguo tondũ wauga kũheanwo rĩngĩ nginya fare nĩ ekũheane is giving it's can you teach people the word mũndũ ũcio ũtarĩ kĩndũ ndũkamũmene tondũ Gĩkũyũ kiugaga njamba nyinyi ĩkuaga na matanya ndĩnyakagwo
naigua ndinyakagwo mundu ucio ene njiraga gukwa story ha hindi na ya corona makanitha mahingwo kwa hingũrwo no andũ aingĩ nĩ morire kanitha matecokire makanitha na nĩ ndirikanaga Sunday ya mbere kanitha gwakwa kwarĩ na andũ 15 15 banyamu itu ndi harĩa mbere ngĩhunjia rĩ ndoragia ngai aya ona hũrũ nĩ mekũrĩha nĩ hũrũ tondũ tuikaraga Bruce Spring kwa hunja aya ona hũrũ nĩ mekũrĩha na ngari njũkire ĩtarĩ maguta andũ 15 ngĩgua kũranja horera thomithia niĩ hingaga maitho ngathomithia ta ndĩrathomithia andũ stadium ng'ima wanyita mũndũ ũmwe arũgamire akĩnjĩra nĩ ndamũhoire ndĩ Gĩthũrai akĩona wĩra Somalia na nĩ arokĩte na wĩra ũrahingirwo nĩ ũndũ wa corona na augĩte taithi yake egũtũra mĩigaga akarehe kanitha witũ andeire 800 ona ndoragia corona ndĩgĩikara out of 15 people you don't need multitude to be who you are. You need one person sent by God. And that person will be sent by God because of the teaching ĩrĩa mũteachĩte. Let us teach our people. Tũkũrutĩra atĩa kawendo gaka nĩgetha kagĩe na strength. Kawendo gaka keragwo atĩ nĩ thaburi nĩ thimo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nona ta rĩu rĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa anake aitũ rĩu anini ku heartbreak one another. Heartbreaking one another marona tarĩ o you know uroka rĩu ukahikio na rũciũ ũrenda thimũ ya 150 na nginya karĩrĩ karĩa mũrakoma rĩ kaigana ũũ no nĩ ũndũ nĩ ũronire rĩu mũthuri waku ndakona ũramũtwarithia thibidi ya 150 na nĩ ngari ngũrũ yagĩrĩrwo gũthiĩ 40 kuo ndũrahurutĩra kĩ mwaki ũyũ ingũrie karanja witũ ingũrie Ngugi witũ mutumia wakwa okĩraga agathiĩ akoya kĩbarũa akanyita kuota ĩka kũrĩmĩra waru agathiĩ rũcinĩ akandigana na wawerũ na niĩ ngoya wawerũ ithaa rĩngĩ rĩakinya arĩa na nĩ ahũna tũgathiĩ kũu mũgũnda ngenja karima wawerũ agaikara ngarĩmithia mutumia wakwa kuota ĩyo na tũrĩrĩrwo ciringi 80 atumia acio meha na twoneo ciringi 80 na kũndũ kũingĩ ona tũtiarĩhagwo mbia nĩ irio waheagwo waru waheagwo waru niĩ nĩ njiraga aya nĩ nyenjete cioro kĩna ngobu makaigua tarĩ itherũ niĩ ti itherũ ngoragwo narĩ na imwe ti njihũru na nĩ ndũgamaga ngathiĩ kuo na kaba ngihĩre kĩoro kiume nĩ kũrakara na kwĩrĩhĩria atumia acio nĩo marendwo arĩa mangĩhota kũhold storms cia thĩna nao matingĩhota kũhold storms cia thĩna matarĩ na thuri maramonia your quality to me your quality tigana na mũkami wa nyina wakĩarie we nĩwe beautiful we kuo mũno mutumia wakwa ahanaga cindano ya gũtuma makonia cindano ya gũtuma makonia gũceke ũguo na akaraiha nini na rĩu njikarĩte nake mĩaka mĩingĩ gũkĩrera aikarĩte na aciari ake tondũ ringĩte na mũndũ mĩaka 40 kũmũgarũra o waini ũtukũ wothe na tũtikomaga na nguo tia kũnja atĩ kwĩna heho kwagĩa heho nĩ tuongerere mĩrengeti ti tuongerere nguo tia kũnja atĩ nĩ ũgũkoma na baika atĩ aici mangĩũka aici moka nĩ mekũngora nĩ niĩ ngũndirũ nao nĩ free njagathi ngai mũtungo tondũ Biblia yugaga andũ arĩ makomanĩtie rĩ nĩ maiguithanagio ũrugarĩ ũrĩ kĩnjiguithio ũrugarĩ rĩrĩa nyororo ya Kenya thakĩrĩa wĩkĩrĩte ratheca itina
Sorry, Rauma, please. Anene kira mutikanyite hau. Ni kurakara ndirarakara. Ni kuigua uru. Kamwaki gaka tugukahuhiriria na kuheana iteo thiini wa mucii. He mutumia wakwa giteo nake ahe giteo. Riu nyina rwakwa at this time rigi tutirerete na tukarikia. Ona ingimukora nake weri. Ndurogote kire urona ta ndatigitie. Ni ndingete mutumia. Ngugiona igikorwo mukunjite o. No gukwira ngugitehera ndweka ni gucokana. Ndona eke uguo. Riu ndimwire ta withambe. Tondu na gikombe kire ngunyuagira gwa Kamemeri. Gitikugiritwo Naivas. Thank you. Cokeria ngatho cia mwanya muno. Tuthiite ro wega muno ucio togo Markush. Mwenyewe. Kiabeare mbeca. Kora muno kwa ciringi 300 thutha kainda gatari kunene. We rathi na mbokro kitura thiini wa tabara yaku ibanga. We ro ya thimu yaku gathie kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa gathi gwa Paybill kandika 570 na account rimu gekira jaza. Ugekira ciringi 99. Ndena ciringi 300 na ciringi 500 kuheana thutha kainda gatari kunene na ndena mani urakorwo gwitwirorera nigetha tukoti kunengera mbeca. Twame tuhena ciringi 100 chamu nigetha tukorwo tugitiga icungi cia kuheana na muhotani witu ni ure oire thimu yake athikwe M-Pesa athigwa Paybill wandika 570 na account rimu wekira jaza wekira ciringi 99 wariki wekira ciringi 99 wekira okay riu we niwe turetha nigetha ngunengere mbeca ciaku nigetha wikare wina cio chamu tunengere muhotani no gitunengagera muhotani witu Honorable Githirwa ndakuona na muhotani witu nioka Kate Nyingi niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 100 nimwire congratulations tondu wa kuhotana mbeca icio na noje kumuhurira thimu congratulations Kate Nyingi tuko naye Kate mwega pio imwe no rekwa bũrũri witũ wa Kenya Githurai riu Githurai ndagweta tondu hena tũbeca ndero ngunengere kuma kwa Jazai ciringi 100 ni ndirwarĩire gũkũ rĩ oi pole sana nyanda kigwa ndakena no riu ndigũgĩthiĩ thibitarĩ iko pole sana na ugie na hinya na quick recovery congratulations thank you ucio tago Kate Nyingi ni muhotani twa ciringi 100 ni kuhona Ngai no amuririkana ni tondu ni maundu mothe ni mekwagira riu ndina ciringi 2 ndatigia 300 na ciringi 500 we hau wina thina wa kimuhuko wa mbeca ni unabatara mbeca gutiri nduragira batara gwika no wethi me yaku thikwe M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthigwa Paybill wandike 570 na account rimikire jaza wikire ciringi 99 thutha kainde gatari kunene njuke ngunengere ciringi 300 maundu maku mathina mbokoro makigacira na maundu maku mathina mbokoro makiagira tugacokia ngatho arezi na mutugacoka kuri weri Markush ni guhoro wigi kuheana gitio na gwikara andu magitwanaga na njira njega na chama ikoro no tuhe rutha utuhingure thimu cigano nigetha umuthe tucokie ciuria cigano na chama ungituhingura thimu no ukorwo utwikite wega na tote gukorwo tugithie na mbere na njira njega riu ri tuiga atiriri tungiota atia kurenew go package kwigika tukinji package aga weru nigetha gutigia ati nitwatuika attractive to each other undu wa mbere karanja nitugire atiriri na Markush ni wauga that point na ni wauga overall wa mind your own business in marriage your business ni your spouse that is your business niki turauga atiriri umagara when you know au magara thiete ko na au magara bana atia you understand no nigetha naguo mwaki wa kiviko wikare we ugiakanaga no nginya tutige maundu mega nona number 1 no nginya tutige comparison mutumia waku tiga kumuiganagia na mutumia uria wengi ugiuka mucio kamwira no kae we monire mutumia fulani na hega na tawe yani urenda kumuonia riu that mutumia uyu wonire arai mwega kumukira don't compare your man or your wife with anybody na wanokadie na kuria wone something new tiga kwenda kumirete like it is an attack riu ana ndwisi kwithamba wanoturite we mwarimu uturite we ndagitari na ni wisi riu ana nwaremirwo nginya ni gwikira nguo mbega don't bring it as a challenge angikorwa ni wathie na kuna na wana kwe mutumia urai na kaguo kathaka
ugakorwa nuo vote ngurira mutumia waku kaguo kariko if you can be able to afford no ndukarete like you want to challenge ni torenda kumuonia wananita kwa nabetirie you understand undu ucio wengi wakaini ni getha mwaki wa wendo ukorwo wikuo ni ndiramenya mbere ya tuvikania we end friends na kwe wanandu baithu twaiba kuve kuvikania nuria maybe amwe aciari makirega amwe makithia Dubai koguo tiko mwabetanirie ni circumstances ya ukire mukena kura ni mwa separate ever in marriage ndukanasemanie na mundu mwaceranagira ucoke mu introduce kwe mutumia waku atitiga kwathiire Dubai uyu nike ningi avikirie you can't do that to your wife no ramenya ni this was your girlfriend but ndongioka kwera muthuri waku atirere tiga niko aciari maregire uyu nike wekaga atia that tells you a man there is already a plan B in case angireti orimo kwena already plan B kwena replacement you understand let your spouse atore amenyete nike one and only watore tukwigusaga mankushi akiuga ndimwe ni mabeni ati ndiane guoguo ringi it's a lie but ni arenda kuvurutira kawendo gaka koguo nake weguoguo na mwegwe na mwira ndiane guoguo ringi akamenya rusi akerutaniria maita matatu akerutaniria biu mama uyu mukonda kauri mariu guti ndangarie gatigwa tondu those words kirekanio kiugaga faith comes by hearing and hearing koguo the more you talk good about your spouse wori oraria wega wa mundu waku nwako wanake arauka akeimprovaga wori oramwira na rio chakura ilikuwa tamu rucio kava akaruga na ngugu aigete bau gitongoro kirugo because ni arenda kuruga to irio twingi twega ukio mu appreciate you understand so tutige comparison ndukere mutumia waku ciugo ingi mucokia ina mana gweciria koguo na kongora gwa ni yava ni seti wana twangarie na seti meyumithagio moko omwe no kwa kwina simama ukaya hapa os mama waku koguo ni wese anytime nwerwa ukirira gite tondu murivi ngari ni watonya you understand muthuri waku ndagabure seti nike ekare kuwa akimenyaga he is sure ugutwerwa ni mankush waruta wira na kio wana rumena rumene rukuthira beautiful ona ndete toka kwe mankush dikena rothora ukurie maundu maku personal no ni jigua okeri mwikete na nyina ro miaka 40 niki gitumite mote ukoro muki maintain strong connection ati muri ho no muratwarana no mwina hinya ati wendo kwina challenge ni muhetanagia ni kwaga twagire guthiaga hadi ya ngoma kugura rangi wa kumenyerana no ndingi mahakanaga rangi wa kumenyerana uguragwo kwa ngoma number 2 ni tuhitanagia muno na nyina weru tondu nie am a spender I'm extravagant ni nyina ni ekundiga na 100 akore tari kwanja ngamwiraga ta njigiria matano njige akanjurie kai wahira ku mbeca tondu ni njamanirie na manamu ni njamanirie na brother mama wa murio ni njamanirie no ri ungi nie ndina kindu ndihotaga kuhitha kuguo undu ucio na ni ungiaga number 2 ni tuhitanagiria nake tondu nie ndire patience na ndi bishop patience nduri nie ndire ate nyume nyumba njikare ngari ni ndurumie horia gikira nguo nyina ero rucio tugathi thaa ici taigire tugathi thaa igire no ndiramenya kuria turero thaa cigana thaa ithano tondu number 3 nie nditengeragia ngari na nie ndingeigira bafu uguo gwithamba mutumia wakwa terikitie nginya gwikira nguo na nyone ni ekira nguo anja ndugiukire na nie ndirindi to nie guigira bafu ndagika 5 nikindireka na mwiri uyu bafu ndagika 5 ihenya ne haka huka niga hika tu sekara bayina mariana ndikuruka pa ukarikia
atiriri niä ndinarutä ra nyina rå nguo no å gwä thuragä no å gwä thuragä ra no niä nä andutä ire nä andutä ire bethiti akandutä ra wa må nyinyi akandutä ra nguo iria ndä rekä ra thogithi ci hau ngacibå hau ä hå re bathi thimå ciakwa i hau thaa yakwa oh my beso I love you nona nä bange kä rä a koguo rä nä kä kä ratå ma njå kä re tene ndä må harakicage na ndirä patience niä wanamu ndakwä ra tå cemanie må thaiga thaa inya nginya må thaiga thaa inya å kinye thaa inya na ndagä ithano nä å gå kora ndä thä ka tondå wä na å ndå å ngä å gwä kaga ndä na å ndå å ngä å gwä kaga na towe uma icio thä inä wa må tå rä re å ngä menya thä na wa må ndå å guo nä hotaga kå handå kä no rä rä no ngä menya thä na waku å tamwä rä te tarä thä na wothe wa nyina wa erå ni no ngwandä kä re icio wothe nä nä ndä å ä nyina erå no ahå re maä maitangi å guo ekä re oni na oro å cio anine noe thimå ciake na thite Nairobi å rä igua maä magä itä ka itangi-inä ndä ramå ruma nä kä maä maya no ngarä nie gä thitima ramaruta bohoro gå coka harä a å kahoria å gathiä riko gakora gå tirä må ndå na thitima ä yoni horia atä rä rä nä kä tå rorania å kahoria å gathi metha-inä wakora TV ä yoni na hatirä må ndå horia ugakora itagwo te home theater nyamu ire twitaga bluetooth o uria guthikagiriria o ire thimu akura atiriri ndamurumira ki horia raja horia tiga maundu ingira bafu ukiingira bafu wethamba ugithi gucuria thurua yaku hatiri handu ungicuria ciake cihurite hau na nĩ nyũmũ ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrume ciake kũrogota o gĩkotoni kĩrĩa tũikagia ngaiga yakwa twarĩkie ngĩũĩ weakness ciake nĩ ona ngĩtonyaga riko karanja tarĩu ndauma hata thiĩ ndonye riko nyone irio nĩ nduge na nĩ hĩu no ti nduge mũrugĩre mwega atĩrĩrĩ karanja githĩ ti hĩu kuoya nyanya na gĩtũngũrũ rĩ na maguta rĩ na njĩkĩre tũindo tũtũ tũngĩ tuothe na twĩho tũgũrũki tũtũ tuothe twĩho ũgũrũki ũguo na nyanya woe mũcere ũrĩa ũitĩrĩre woe njahĩ ũitĩrĩre woe iria ũitĩrĩre ũkoroge ũguo ndagĩka 5 wĩkĩre thani ũthi nacio metha-inĩ ũkore akĩona movie akwĩre Ngai ici tinigũrugĩte ukamwĩra ici ni ndathondeka baba reke tũrĩanĩre ũgucia sturu mũigĩre hau Kai baba ici nĩwe waruga we nĩwe ũrugaga irio ihana ũũ tigana nake ona wona nĩ ararĩa mũno rĩ tigana nacio gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo shock absorbers mũciĩ. Your wife is not perfect. Sure. She's looking for perfection. Who is going to perfect her if it is not you? Yeah? Who? No. Mutumia wakwa ngĩrwara ũmũthĩ rĩ no njĩte ciana imũthambie? Never. Asa. Yeah? No njĩte ciana imũthambie? Never. Nĩ tondũ ndanakoma thibitarĩ rĩ mutumia wakwa ndeheraga haha arata akwa nginya arĩa kĩa mbere rĩ gĩtĩ rĩ niĩ ndimonaga aikaraga hau mũndũ ũyũ ũranitĩkĩra kĩa rĩ na ti mami rĩ na nginya mami nĩoĩ nĩ ndanĩngĩrirwo nĩ mũtungatĩri na nginya nĩoĩ nginya nĩ mo ũrĩa twĩkaga tondũ twĩna ciana nĩ moĩ ndeto nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga iwe rĩu nĩ thiĩ niĩ Karanja niĩ thiĩ ngomage na nja thikũ 2-3 na kĩharĩ na kĩ niĩ o mamu wa mbũi
na mwatuka no uria hatiri ungi ati we thithi kana we mugongo excuse me na njira yothe maranjirorera nie woka hari nie ni turingane uinuke na ninyinuke ti undigire makiria ti ndire nyumba ngurira ngasi wira ucio ndingikurutira uria uiguire niguo njiguire kugwa kone oka hari nie uka welcome baby come no nie ti ate mwana wakwa thomagira githuraini kuria guruini ngakuria kahora ni kwina ciana ingi ndukire kimathomanire Aya, thank you. Abotige, rekia. Arumia ingi aria maranjirorera haha. Maninitwo ni ahiki. Maninitwo ni ahiki. Ni undu wa kwaga cogosity. Cogosity ni tombo. Umuthi umudurumia angikua kwina mbura agithikwo andu aria magatigwo irima-ini ni mutumia wake na ciana ciake na anake itura nikio nyendete jeci ni ti uguo muga ati anga muri ahonoku anga ndungigurira jeci ki ni jeci iyo niwe cokagia tiri na niwe korokete kwenja irima ona ti muhunjia rumaga tiri ugu takaranunga agogo tiri utuike tiri utuike muhu na rukugu rutuike rukugu na acoka agaikara uu nona arehero wet wipe no njamba iria nona imundu icio uramena icio uranyarara icio tatuma ndu nacio ugikona mbia na Ngai akurathime thie hindi thiaga gicagi kiu ukamera Durai no uramutongoria tugutongoria ni kama oya imutungi wa kegi ona warega kumagurira no iri nyuo na no mari nyua na ira maranyuitira tu uragurite no na ira manyu ona hindi o makirutite roko ndi mukanyuire na kou tani jeragu riu turenda urugame ngamera ni ndugamagorire ndagoka gwira nyina aya riu tugakoma. That's beautiful. Na ungi ucio waga thiini wa rume gutire mucie no mutumia we gwake niki because the man is able to meet her basic needs. Basic needs no igba na mundurume ucio angiremwo kwina neighbor na kwina former maraikara makiuragia ati kwina ngithiri ndakwirira haha ona hindi ya ruracio no maunaga maitho na njiri andu aya ona ithue kanitha-ini tukimanyithania twambaga kuria muiritu ni ugutiga aria angi othe kongiuria uguo gutari akoiga ni njugaga atiriri ndiciriga meku ati nie ndirari gutiri mundu uri wauga nie ndirari kou marari ho ni itua ria kumatiga no matinorio Uguo matimutigite nikio nie thimu ya mutumia wakwa o mami wa mbui ndingirithia gutiro ndo mangikira thimu-ini na nie ndingira mutumia wakwa utuku ati get out of my bed uma aja ne get out of my bed asturu ikare haha nani ngo medorete uguo angicomoke yo njoguo baba itu ukareherwo ragi. Thank you man Kush. That is full of wisdom. Ahoro agicokagio na mucie mutumia ona mwahitania na mutika ni ciana cia gwitingima nie ndie na mwana my last born mwana wake na wa miaka 6 riu no matire maigua ngenegenia nyina hau makionaga na tikuwa tutinagenanagia tunegenanagia ona no tunegenanie wiki imwe maita mana no ni tuwe kuria tunegenanagiria na mutumia wakwa hari undu ungioi na nigwenda arume ya maigue nioi ndingi mugutha for 40 years ni ndiragutha mutumia wakwa. I'm a trained boxer, I'm a trained martial art, I know who to fight. Nie ngugi no nguhure uhingane maitho ni ndigitie miaka 15 mungikahura rika rianyu no ndingioya rohi uguo nguthe mutumia over my dead body
reason ya mbere o nĩ mwĩrĩ wakwa twatuĩkire ũmwe koguo ngĩona mũndũ ũragũtha muka nĩ mũgũrũki nĩ kwĩhũra areho na nĩ wa ndaroinĩte rwĩmbo rũu ndikana wanyita ngũmũgũthĩra kĩ mũtumia wakwa ngĩthĩra gacungi nĩkĩ arenda ena account yake niĩ ndimenyaga endagia kĩ nguo ciake niĩ ndimenyaga endagia kĩ niĩ ndimũhoyaga no niĩ ndĩna thĩna njĩre nĩkĩ baba wa boy koguo rĩmwe nĩ kũhara ũrenda atĩa rĩmwe ingĩona 10 ta rĩu rĩ aya kĩreke nginya nduka-inĩ no niĩ mũtumia ndingĩmũhoya na ndingĩhoya ciana tondũ mwana wakwa na niĩ rĩ no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ mũndũ akĩnyitagwo nĩ thĩna akorwo ndarĩ nacio njokerie kĩũria gĩakwa nĩwe ũbatiĩ gũkorwo nacio abokunde tumai tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ twekwe kũrĩkire tabarĩra na mbere ya nyitĩte wana mũgeni no gakũrikania atĩ ndĩna ciringi 500 gũkũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ kwa wandĩke 5703131 account ĩmĩkĩre jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre okay o rĩngĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩa rĩakwa rĩa mũthia tondũ ndĩrenda kũheana mbeca ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account ĩmĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 weterere ngũnengere mbeca ciaku ciringi 500 rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩa rĩakwa rĩa mũthia tũkĩrĩkagĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno tũiga atĩrĩrĩ Mankush roigwo ũrĩa akoretwo akĩhandle mũciĩ wake na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka na tũkorwo tũkĩrĩhoro igie gũ-solve conflict thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha kĩhiko gitũ gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩagĩra rĩu kĩũria gĩakwa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aya mararũa rĩ andũ mararigwo atĩrĩ andũ arĩa rĩ tũtirarĩ na mũthuri thaa ici tũtiguanaga ũguo mũthuri wakwa ndaragĩrio mũtumia wakwa ndaragĩrio andũ ta acio ũngĩmatara atĩa tondũ kwĩ andũ mataragĩrio kaũndũ kamwe karanja ũbatiĩ kwerewa tikwate andu mataragirwa no embu tugaga gutinjamba itai musakwe wayo musakwe ni waruta mbembe the remaining you know that yo cob wali gutinjamba itai kindu gikame gwithia ni wona koguo ni tucokwa bara Mankush akugaga atiriri learn your person erewa mundu waku endete kurua maundu ri mundu waku endete kurua na rugai mundu waku endaga kurua mwiko you understand tondu kwi andu amwe mesiragia nengwenda kwira atumia muno atumia one thing we need to learn kithungu tweragwo ati hit the nail when it is hot thĩinĩ wa kĩviko it doesn't work like that thĩinĩ wa kĩviko ndũringaga mũcumarĩ atĩ rĩrĩa wĩ mũvio tondu vindio musumari we movio everybody is emotional na muntu wa emotional gutikiuga tangikwira muntu uragwitite sweet ndagika 5 nthiru if they become emotional now no agwite ngui ukinambia ruku kurigwa is this the person woyo ukumbitaga darling no akeri wambita kiugo nginya warigwa what has happened so you can deal na maundu when you are emotionally unstable nuan kinyagine ntwaro ni Mankush umodi ya boy amba wererekere korwa wina mundu who you empty your heart with too ndugakorwo wikarite kivikori na ndwe mundu mushiaga nake ungikorwo wina mundu mushiaga nake no emtaga uchungu koguo wanokethi ku address the issue already you are emotionally okay you understand so ningwenda kuga atiriri tikwati kwa agutiete ati andu mataimbuguiro ati huyu ambiriki asemeseki hapana the issue ni mwerewe no korwa kwatendaga kurwa na style yo muragia no korwa kwatendaga kwirwa maundu mau taru kwi arume message go provide the family ciao muno he will do everything for the family ndakauria mukana no egwe one of them is in the house ndakauria muka mbeca ciaku ikaga atia nacio ungikegwa muntu murumia akiuga ndauragia muka mbeca ciake ucio is automatically he commands his respect as a man of the house na nwa witikanirie nani na Mankush etikanie nyinwa wawero ndangemurie kuri auma
hawezi mundu murume uprovidaga needs cia family yake mukandange moria watukirwa ku how no moria rucio mucoke muribirwe nyomba na ndui no moria rucio mucoke mugurirwa irio na ndui but gitumi kina gitumaga mukagua kuria watinda ku no ndu gutikindu kingi wa mwinukiria tiga muruke wa macore kuna kitu ingine umereta nyumbani no korwa unaego kinya rimwe ugacoka vuva mathatu wakinya bari andi wa mwira rugura imbuti guti mundu mukoga kurio nyuaga yake but ange korwa you are very unproductive no anginya mutumia waku akurie we mundu murume namba cigana ni ondu ni arago compare na arumi aria engionaga tondo ndongioria mundu ni namba cigana gutai na 1 2 3 4 ora gwa kioria kiu because gutina kaundu konekaga like you are doing anything na tikora butirwe tuge kora rusire wira tikwora thire wathukuma warega kurivwa you understand ni kubanga tu magire ugekara baria tugagukoraga tu no akiuthikiria kiandama when wandama oraringa ugikagira you understand kana guchana turega kurua ni your wife wauma ko you understand mutumia muthuri no gutigire kiroko athie kuthukuma agiuka kibwai we no akora neti mwira kuthekia gutie irio nyomba timbate nyomba tindambie I mean muthuri ondangirega kugana kabangi agurire ngonia ya kaua akethagire you understand mutumia riu atikaba muthuri angiagurire ng'ombe akethegiria na yame akendia thumu a friend of mine twe sukuru aretirwe sukuru ni sister yake sister yake riria yakorire mwiri tu ndarabituka amuririe anka mami arendirie ng'ombe tuthomithie ng'ombe ingi you understand tondu ndarona value kaba mangie kadie na ng'ombe yao so thini wake viko you must have an input na ningwenda kuga atiriri etunda ria gitandari is not an input ni undu ni twauga tiga ni kweima turima ni twingi good haya thank you arekereria wega bora tugacokia ngatho tigande kweimba gwa kuria ni kuingi thank you tugacokia ngatho cia mwanya bora nitwenda kwenda mbeca chamu tuyane mbeca nigetha tukorwo twinacio nigetha turikiririe na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tukwenda mbeca kwi mundu no kuyaga thimu yake oya thimu yake agathi kwa mpesa thi kwa mpesa agathi kwa paybill thi kwa paybill kandika 5703131 account rimwe gekira jaza arikio gekira jaza gekira ciringi 99 arikio gikauga gekira okay chamo turegere botani bitu na tutikomuhura thimu tutiramunyita no tukwenda kumwira congratulations chamo Mwotani witu tagwo Joseph Kamakia niwe mwotani witu wa ciringi 500. Congratulations Kamakia and God bless you. Tamediti na tiga kuhanda marikucia ngano wake riri orocio muno na ndenda urikiri na kuga atiriri we as a couple ni tubati ukinya tuone ati turafatara a professional kana juke counseling well atiriri bwana Ngugi korwo ndwathire thukuru ri ndungi kwandika ritwa riaku ya na korwo ndwathire thukuru ri ndungirahota kuhuthira computer ici cia wira-ini is it true somebody taught you something sure yeah no problem imwe ri ni ati arume ingi na atumia ri they think they know meciragia ni moe everything koguo ri ti nyina na ithe mamabundithirie uhoro wa guikarania na kihiko na ni mararemwo ni kupati na ngiri inya taru ni ndihagia ngiri inya ndagika 45 tondu ndagika 45 ni reason ngima mundu ria ndarenda kuruta ayuga kuria ni endete mbia ndagithura mbia na ndwandihithitie thukuru ngika degree yakwa ya theology ri no ngawandihire ngika psychology ri no ngawandihire ngika ya practical psychology ri no wandihire ya ngithomera philosophy ri nigetha nduike ndagitari ri no wandihire nasa no urenda guka nie nguhe free now tathikiriria haha
Private jet goro. Mono. No. Private room ci goro. Mono. Private hotel ci goro. Mono. No nie gune my private life. Na private. Free. Gada kuga tiriri. Abai mutheke. Tonu kuri kia ndararekia. Ron is smarter from OJ. Neratochi muno. Thank you. Tena tugeithie muthuri wake etagwo Philips. Na ndake mageithia. Ngithie harodia Nina. Wa Nina. Atiriri. Mandiko ma Ngai moigaga atiriri. Undu wa mbere ni ugi. Thĩinĩ wa Proverbs chapter 4. Proverbs nĩ ũhinge Bible, ũhingũrie gatagatĩ, ũcoke na gũkũ tũrathiĩ ngirogoni na ũrĩo. Ũguo. Hau haha nĩho gũkora kĩ? Proverb. Rĩu githĩ ndirĩ Proverb. Proverbs. Ndiũĩ kũhumbũria Bible ũrĩa ũĩ gũtũmĩra remote. Ũgĩcaria channel itaragũteithia. Gũgĩka atĩa ndiĩ? Chapter 4. Verse number 7. Na ngũgũthomera kahora tondũ ndikwaria rĩngĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ. Koma na full stop. Kuguo nĩ kwĩrwo wambe ũthegee icio. Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ ũũgĩ. Ũgerwo atĩrĩrĩ, kĩgĩre na ũũgĩ, kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre mbuguĩro. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũrenda ũũgĩ wakwa ni arege kũnengera ũmathi wake? Cheap things are very expensive. Tie kwenda gũka sarĩ ũguo sarĩ. Pastor Kuria ndiuga nĩ ũrĩagia, nguga nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa Ngai nĩ free. Ũhoro wa Ngai nĩ free. No nĩ ngũnyuĩte maguta cero. Na ngari yakwa ngĩkinya harĩa ũrĩ yuma na tia anywhere. Na mũtumia wakwa nĩ etereire hwaĩ-inĩ agĩũka ndagakore kĩmũndũ kĩhana oro ũguo gĩatinda TV-inĩ. Ndĩha. Na nĩ ndagũikaria thĩ. Ngũthomithia gĩthomo kĩu. Na niĩ no ngũhũre. Niĩ no ngũrume. Owe. Niĩ tondũ nĩ party ya gũthomithia. Tigana na bishofu. Ĩhĩ. Hati kanitha. Ũgũkĩte kanitha ngũtharĩre kũ? Tondũ ndagĩtarĩ nĩ athiaga kanitha tondũ ndagĩtarĩ mapastarĩ. Ndonaga na nyunjurĩ cia andũ akĩmatheca. Na nĩ mũvonoku. Agĩgũtheca ũguo nĩ ũmwĩtaga pastor kĩrĩone. Na ndangĩgũthecera kanitha-inĩ akwĩre huria. Pastor kĩrĩone. Ndũngĩmwĩra ũguo. Nwanyita. Kuguo, do the right thing at the right time. Benefit. Yes. Benefit. Ũndũ wa tũhũ nĩ ta ũyũ. Mathaa merĩ ndaikara haha. He kĩndũ mũndũ arandĩha. Tiga rĩu nĩ ũyũ kũnjikĩria kanyamũ karanjikĩria. Please, Ngai reke ngwĩre biũ. Njikĩria ikendi. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852. Onako nĩ ciringi ĩmwe kũhe. Inyuothe mũranjĩrorera. Mũngĩhe ciringi ũguo. Rũciũ ngagĩra thuti ĩngĩ. Nyone gĩa gũthi kanitha ndigathekererwo. Nĩ andũ. Rĩu ndirĩ na thogithi. One. Ti kwenda nĩ gũtarũka. Ngũhe namba yakwa rĩngĩ. 0723 905852. Ngai amũrathime. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete. Mena producer witũ na mũnene witũ wĩtagwo Chemo. Nĩ ũndũ wa gũtũheaga platform ĩno twĩna kairĩtu gaka. Nĩ ndĩkaiguagĩra tondũ karĩthi kũnene. Na niĩ wĩ haha ũngĩkinya haha igũrũ no ũgũthe gwakwa. Na ihiga. Kwĩrutĩra gwaku kũrĩa wĩrutagĩra ti wĩra wa tũhũ. Thank you. Nĩ kũrĩ Ngai ũĩ kũrĩha. Thank you. Na no agakũrĩha. Ũyũ arĩhagwo nĩ kameme. No Ngai ithuĩ tũrĩhagwo. Tũrĩhagwo nĩ Ngai.
mubira uma urikiririe radi urugo horo nigetha tohere turikie no wakethio ni mundu witagwa John na mutumia wake witagwa Eva wetia kuhura thimu na maina tia kuhura thimu ni kindu ndira maina ruracio 6th of May sawa na ono ukethirwe ni mwiri twitagwa Julian by the way ukethirwe ni mundu witagwa engineer nya ukethirie wanake wai ndagithika no ukethirwe ni andu engi by the way ndingivota kumatambura Daisy Mrs Njero Josephine ni wengi sana riu mwigwe tumwe atambure Faith Ngoroi mwigwe tumwe atambure mwigwe tumwe loved ni mbuga atiriri tondu Ngai ni atuvete wisdom na kirikanio kiugaga mundu uri utai na ugi avoya vewe riu etikagira ku make sure shugino ekithira at least you have a point twakuroria kuria no gwetire mwena wa vuva na ritwa ria Kiembu tondu kwina andu mapikaga what is very unnecessary ndiraamateithia ndugapiki wanja wa Namu ni ugire kwina andu mamwetererete mangi replace Namu don't pick irrelevant things pick what is necessary for your marriage nona ugocaga point kamwe ugagaka ukaka build gagatuika foundation of your marriage amen koguo pikaga riria tukwariamba geragia tuona wewe ni tuthiururuka nigetha tutikaringe uria tugire musumari when it is hot koguo wana twathiururuka out of iyo kuzunguka we point turutaga point iyo niyo turenda utigagwe nayo you understand so ningime wish very well ningiuga iviko cienyu irugame na andu aria twi micii na aria tuvikanetie please wana kungigakorwa ni kwagia differences ndugai expose torenda kuga kiviko tikiega to the single ladies and the single men opportunity ugite right now ya gutwika single nkayaro ku provider aria matigitwe ni athuri ao na atumia ao makavuruka nkayaro muba grace gwikara mwe widows and widowers no kungigakinya bandu mwigwe mwiri urugari waguo nuramuthenia mwe free kwaria na atungatiri ndugekinyiririe niguo tukenie so finally nimbuga atiriri Ngai wa moya mwike wega akina Roskate muthuri waku Lukman God bless you so much na mwike wega na mwambararie ni ungienda kunginyira na of course this is also my M-Pesa number ungienda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0728 536 043 0728-536-043 onjarie mitambo ri online Facebook Alice Njiru wathie YouTube please just go there share subscribe Alice Wanja Namu no kungora kuo muno onjarie Wanja wa Namu you find that I wish you the very best kile tutana muba ro mutheru aro mutungatira thank you asante sana thank you tugacokia ngatho cia mwanya murathe matwandikira tabaria muthenya umuthi kama wikure muna Avairuchi thank you Magiwa Kantai George wikure muranga mugara wa Nyakihai na reo the mara Peter Ruiz ndakure mitabuni muno Sikeiru thank you Vero na wale wengine na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ario the matwandikira tugakena muno Faiza Wanjiru thank you Paulino wikure muranga hai thank you na tugacokia ngatho cia mwanya mundu witagwo nikusalimie mtu anaitwa Philip Rimurata waku muno thank you so much Honorable Githirwa thank you ndatirira muno Samu Ndungu thank you mitambo-ini muno na tugacokia ngatho Dickson wikuria mwena wake no mwena mutumia kwitagwo Miriam thank you Jaribe Bajogu kajira ngugithirie weche mekuria mwena na wahome na tugacokia ngatho cia mwanya muno gwenda kwe Man Kush opportunity utuhoere nigetha turikie tabarira tuinuke Ngai uyo turaga made na ni utwendete ritwa ria kuri rogocwo ni wega ni ugi uria uhete o mundu rita riake tutihanaine mwathani tutiumite kundu kumwe tutireretwo ndu umwe no riri Ngai ni utunyitithanagia kuhitukira mitambo eno ya kameme Ngai ni twerathima tukiuma haha ni tugukinya micii itu twina thayu tukore ciana citu atumia itu athuri aitu mena thayu uma kuna wathie kugutiri hindi cikuoneka na Ngai weka uguo ngumana gociro gucokerera ni twaririkanira mabundi maitu ma mitambo maria meguko iguru Ngai the witu na mama tuthiururukiirie haha ono marathime ni ciana nini vava o mundu Ngai the witu amatu ni hindi aranjiriria kweyamba atiriri Ngai reke mwambire wake vava
ukorwo wina muthingi umanite na kuriwe na weka uguo vava nguma na ugocira gucokerera kuri andu arwaru ni maratuthikiriria mahonie to no ohonanagia baba kuri andu ahutu mena ngaragu na ni maratwirorera mahonie tondu no hotaga maundu macio mothe tutemere njira iguru ria kirima giothe ni hari gacira gakumira baba na iguru ria kirima giothe no ukorwo nikio kianjiria gia kirima kingi atiriri Ngai tuteithie ikarania hamwe na ithuĩ no twĩke wega wiki ĩno twamĩiga moko-inĩ maku ũrĩa wothe tũgwĩka Ngai ithe witũ ngumo na ũgocira ũgũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno wĩra atwĩrore nĩ tondũ wa kũrehe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩria oro mũthenya wa Sunday nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na nĩ tũkwĩraga nĩ wega niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ũngĩthiĩ Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC mama wa mũrĩo follow that page na kũrĩa YouTube nĩ Ngũgĩ wa Karanja MC kũ nĩ ndindaga kuo weekdays na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tũkũhoya Ngai angĩgatũhe rũtha tũgatũkĩra mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga njĩra mweke ũgwĩthĩrio ũtukũ mwega na wiki njega yũno nĩ ndathimi cia Mwathani have a blessed evening and a very good night thank you so much asante thank you Mankush thank you Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu wa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Niko mwĩrĩ. Jungwa ya Muthee Henjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwara. Akwegekaga nginya ukoneka aria gituri. Kana gũkũ. Gũcoka ukamakia nginya ngoro. Pole. Ni hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata ĩmwe na nuthu gũkũ gwa Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV